Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Thutha wa ihinda tukumathĩire ringi, turakurugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50/100 na hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. British cia 50/100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire ringi. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50/100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Baruthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
ciaromereriayo gituro giakuga ithainye wito mweteo wito gaithainye waku amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutu heri tenena rio ritwa riaku daneka mawiko maria mawega makiaga uthogorera tha ciaku gongona yejino niegekeruta bigwire giagago gekinyanira nitondo wa wendo wakuti wagwa keruta igogona rimwerega berera kijeta motori moyo tenena tene uroge kumagio amukera ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutu heri tenena rio ritwa riaku Yotugi utafuiragia mehine wewedo twikanagia urikwinde nongehia akihomio tugi waku kanawa ganu wakiohomio thigu wegai weiganetio rio wiki wimuta borokorio tagathira mwihoko wadorere ciothe ciathe ndagutha aya mwathi uri wa mwanya amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutu heri tenena rio ritwa riaku koronie deronyine gekeinake korode rohuje nigehujiake twekete rurime rwakwa mwathani gutura gwakwane tondu ni utoire mwathani wenewe uhoro ria mwega ukite kuri uria ukwite neyeire gutura rigatwika ritwa rito mwathiwe tene urokigocagwo amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutu heri tenena rio ritwa riaku Mwathani nituragutia nituragucokeria ngatho nitandu muthenya wa umuthi nituramenya hena maundu ureka nituramenya muthamaki hena hinya waku uronekana nituramenya Mwathani kwina ukuri waku uronekana kwina andu ingi urohora muthenya wa umuthi kwina family urohora kwina ciana urohora Mwathani kwina andu magiyikite kwa miaka mingi muno
makoro muthamaki maikitio marima thiini wa thi ya kiroho but mwathani tutumite umuthi nigetha tutangathe ukuri kuma marima-ini macio kuri muthamaki ciana ciao cikitio mathini-ini mataramenya koria mahana maroho mataramenya koria mahana marauma nyumba ciao thutha marauma mawira mao thutha mwathani umuthi niwe gocithia ndi tandu hogo cwarito riaku tuhuthire awa Jehova haha ni to hacenjio to hatu kigongona giaku tondikira muthamaki wajie koria na mundu wothe ratwirorera ona muthamaki moka uturorera wajie koria nao na njirane na njira maigania maroho mothe mara monitor andu ni to makiria maroho mothe magi monitor ginya muthamaki mitambo ginya internet ni to makiria twatangatha flow ya kumuthamaki na njira nene magongona mothe mahadagwo tiri-ini mothe mathakame marini spirit radi spirit territorial spirit ni twasikiria twakania mwaki waku ndagika-ini ino mwathani ni twakania mwaki waku ni twakania mwaki waku Jehova ni twakiria maroho mothe na meetings ciothe cia ngoma ciothe muthamaki gubangitwo ni tandu muthenya umuthi awa ni twahuruja meeting ciothe in the name of Jesus Christ ni twatangatha wega waku ni twatangatha hotu waku ni twatangatha magania maku we gikeno gitu niwe tucuthireirie turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo turie hinya wa riukio turie hinya wa riukio Father we destroy all demonic lines so they hothekaga ni maroho nigetha cikinyire andu ni twasikiria more than austro trovo ciothe austro projection ciothe ni twacirega more than demonic cameras demonic satellites more than twasifujaga in the name of our Lord Jesus Christ magongono mothe mekwambararitio Jehova nigetha mahinyiriria andu aku nigetha magirie muthamaki muthenya wa muthi ukinyanire ni twakiria magongona macio mothe mambirira mothe maikuo mothe mathakame ni twamakanja in Jesus mighty name awa heno ndu mwe turatangatha we no rathamaka micini we no rathamaka bururi-ini mwathani Jehova igwatha ni tandu wa bururi uyu igwatha ni tandu wa micii igwatha ni tandu wa macukuru maitu Jehova magongona mothe mahanditwo nigetha muthamaki ciana ciuragwo nigetha ciana ithire ni twakiria magongona macio ririkana muthamaki wa thayu ciana ici Jehova cina mwito cina keregerero cina muturire hawa twatangatha tigukua kahinda kawite gatakinyite ni twakiria mitino yothe ya barabara ni twamikanja Jehova twatangatha magongona mothe mararutwo andu angi makienda onene Jehova ni twakiria magongona macio ni twatangatha ruirigo rwaku ni twatangatha ruirigo rwaku ni twatangatha ruirigo rwaku ni twatangatha ruirigo rwaku mwathani aria marahuthirika kuruta andu arĩa magongona ni twamakiria riu ni twamakiria riu ni twamakiria riu ni twamakiria riu gutire marima menjetwo tugwe gutire marima menjetwo family citu igwe gutire marima menjetwo biashara igwe gutire marima menjetwo ciana igwe ikogwa mwathani declare oneo mekogwa in the name of Jesus urugete na mandiko maku aria muthamaki menjeta marima nio marigwaga Jehova declare rera rio kuri kuri guthia ndo marathikiriria ndatangatha ukuri waku Jehova aria maikirio marima-ini nigetha matikanage mawira aria maikirio marima-ini matikanahike aria maikirio marima-ini matikanage mbeca Jehova twandikire ukuri wa marima muthi kuri guothe maikitio manjie gukurwo ndandikire rera riri muthamaki ni recenjia rera riri mwathani ni recenjia tabanova inkababosha tia maganda kire guothe kihanditwo miri-ini kire guothe kihanditwo ngothi-ini kire guothe kihanditwo maitho-ini kire guothe kihanditwo matu-ini Jehova ni ndakimunyura riu ni ndakimunyura riu ni ndakimunyura riu ni ndakimunyura ni ndakimunyura ni ndakimunyura thiini wa rĩtwa Jesu twarie muthamaki honio taronekana I declare creative miracles Lord patiras fatara ko borege kana muthamaki ne higo kana muthamaki ne intestine kana muthamaki ne ngoro kana ne baru patisio thira fatara ko borege Jehovah we declare creative miracles we declare creative miracles Lord we declare creative miracles Father thiini wa rĩtwa Jesu twakwerekereria ni tandu no rathamaka tithue turaria no araria thiini witu mwathani hinya waku niguo kuonekana guri uku niguo kuonekana mwathani honio waku aria matathiaga manjie guthie aria magoro maremirwo ni guthie manjie guthie mwathani aria mena wimbo wa joint ciao Jehova manjie kuhona in the name of Jesus Christ aria matahotaga kwaria aria matahotaga kuona wega aria matahotaga kuigua wega aria muthamaki mena growth thiini wa miri yao ndacina growth icio riu ndacina growth icio mwathani kiria matekuhotaga gwika ndandikale manjie gwika riu ndandikale manjie gwika riu ndandikale manjie gwika riu thiini wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani ni urahonokania ni urahonia andu tandu wiho nigetha wikene nigetha wegocithie na wambarare thiini wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow. amen amen
What a powerful prayer. Yere gogbo. From the mother to go kawaida. Organize the topic. Ona ihoya riu Umuthi kuna no twandika. Actually tutinandika twandike by the way. Umuthi ginya producer danajitia title. Ni ni ndimutumeire. Ndi ndamutumira no ojitagia. No muthi ndimutumire atanjithĩtie. Ni tando ni jigure ndagia na muno tando kwina andu ingi maikitio marima-ini na fwe ndigwa ria ni riega muno nginya andu anigetha maigwe ria Ngai arenda tando kwina andu ingi maikitio marima-ini family ciao andu marang'ang'ana batafatie ko making'ang'ana andu maragiika batafatie ko makigiika in fact go ikinya tha 8 ndaigwa Ngai anjira mere nigo makoro kuma marima-ini ndagie kwandika topic iyo ndagie kwandika tha 8 ni numa na topic actually nyuma na ta 5 nyuma na ile fatara kuri kende gitari ketie hena githa ingi ithatu gwandikite no mbe mere ni maruma marima-ini so ko we uratwirorera haha eta mundu wa family yaku eta ginya fiancé waku uri ukoretwo king'ang'ana aiko hena murimo kogiite aiko hena maroho makogiite aiko hena maroho magia ciana ciaku rege mwana waku ni kwaria ragio tuko rege uiguaga gitwo tuko rege ona aroraga tuko rege na kwene indo irathi mwiri waku mwite riu tugithina beno horo wa muthenya umuthi irima riu ni aruma thini wario nigetha Ngai agocwo. Wow. Wow. Dio ria ndaigua but ni kwega. Ni riega. Riera ni riega pio. Karibu sana mureri wa Borothi wa Thayo TV haria hothe uratwamukira ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gukorwo ri hamwe na ithuĩ na thengio twĩrĩgaine haha tabarĩra teno muthenya wa aramithi umuthi ni tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2024 tucemanagia haha o muthenya wa Thursday mahinda ta maya na muthenya wa umuthi topic ngwiciria hena handu iganona ni njugaga hingo ciothe hari o mundu uria Ngai atagetete thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi he mundu wi haha ugutuika delivered hwaini wa umuthi na Ngai no hene ndumiri bũrũthi kandu andu eri kana mundu uyu umwe tu one andu othe megutwirorera hena umwe tu arabatara ririkano. Wow. Rikoguo no korwo mundu ucio niwe na ni kwenda wikare mitambo-ini no nyende wikirie link mundu tondu hari andu tu thikagiriria ukaigua andu ucio ni maracaya muno ni macaire biu mundu ucio arona ta hari tata angihota kuma ucio niwe tuoka ni undu wake hwaini wa umuthi ni ekuma irima riu akwamite koguo no wega muikirie link oya link iyo thio click hau uthie hau handikitwo share oya link iyo muikirie waya kuguna mundu hwaini wa umuthi na waya guteithia muoyo uma wa kurira tondu mundu irima-ini ri mundu ucio ni mundu ungikua ngoro anytime ona mundu mahakuo kinya kwiyuraga nerute muoyo that's it koguo oya link iyo muikirie na ni juni ukwa muteithietie na njira nene na njoke ngigukaribishe haria hothe ratirorera wi Kenya wi kuria Gafu wi diaspora thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni hindi twambĩrĩria. Karibu sana Reverend thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Thengiũ muno Borothi. Oka kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega muno. Tutikĩrĩ kũrega ndaini. Nego. No turahutia horo mwega na njira ndiku muno. That's good. Especially matuko ma kurigiriria. Ni turera tuhuthire kaida akoria kagiriire. Tando andu arĩa marahuthira uria kagiriire ri. Na ithuĩ tukahuthira uria kagiriire. By the way that's true. Ni ma. Ni. Ona arĩa matarĩ Ngai-inĩ ri. Ni mareka maundu mao. Pio full time. Ni. Na ithuĩ tuhunjia Ngai full time. Ni rĩu akora koguo tugire haha ithuĩ na ni nyendete ngwĩra maita maingĩ nyendete gũthikĩrĩria testimonies koguo nĩ njikara ngĩciroraga tondũ nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ makanjĩra nĩ mateithĩtio nĩ testimonies mũno na no kĩona segment ĩrĩa mũkoragwo nayo every Sunday ya testimony ĩnjakaga mũno nĩ tondũ nĩ wĩiguaga maũndũ ũtangĩciria Ngai no eke andũ aingĩ mahonete na andu angi monete Ngai agika maundu monete kugerera gwitikia through guthikiriria wira wa mundu ungi But kuri andu Borothi ona mabataraga taru no atamikiri taru dia kuri he mundu waiki no he ndi twahoire mahoya haha ndia twandikite breaking barriers he mundu ucio kirio mahoya macio baadaye ni mundu atuthikiria ngwicire haha no confirm akimuikiria
na hatondekite ati aikoe na marua maku ni maruma thaici mahingikite no kono visa ni rauma ate amwikire kimwera itiki gukora tangatho hau ni kwenyitira aikirio aigwa mahawa macio ta makavisa yake yakomete no kuma green ya ni green card yake akiamukira athikiriria so no uthikiririe ukorwo ni arafu dika bũrũri andũ nĩmaramenya mahinda marĩa tũrĩ nĩ ngũkũhe ngerekano ya mwana ndĩrarehirwo na ndĩrakena mũno tondũ mwana ũcio tangĩrarehirwo destiny yake nĩ ngĩrathũkire ũgĩthikĩria Sunday mwana ndaheanire Sunday wengĩrĩ nĩ na segment ya ciana cikĩtio kwa ngoma ciana ciendetio kwa ngoma na ngiumira haria mbere ngai yake njira ndiri na mundu mwana kwandikira message tando hena ciana nyingi muno ciendetio ngiuga on dia hujire bithiro ndiambire kuhujia ndambire gutikendeka hakweta kibao makianjie kumira atumia ingi muno ati niyo wako hana uguni wako makianjie kuhana story na mwana omwe ri arugaga ati arutagwo nyumba gatoro irima ti spiritual physical now haria arathi akaheo thakame na akirorage nginya mamu wao ucio ni mwana omwe haya wiki ino faruthiri ndirareherwo mwana na ndiramaka muno mwana ucio kira makiri ni atiriri ni ati mwana ucio we mwenyewe eskuru no nirabire kuigatwo skuru taginya rimwe marigwo niki ati ararerio ni mugambo eskuru akirwo ajie kuruma ciana iringi akirwo ajie guciruma na ciruma ri omenya na ciruma nigetha ci initiate arigwo mugambo ore arumaka initiate ni arigwo aikara ogwo akirwo ukira ajia kurumando na morimu ginya kuna ndramaka agokira kajia kurumando na imagine mwana skuru gwa gokira akajia kuruma ciana iringi ta imagine mwana waku na uma skuru agithoma arumu ekiroma kio aje kugio na marho macio so those are the situations manzi no maundu maria na na ndake ni tada mutumia ucio ni ararehire mwana ucio wake na turogenda kida kumuhoera na ndegwire kire gitumikire tumite kona maundu maya na gitumikire ona andu makoro makiregana ati kwa andu magotire daimono andu makogotire deliverance furuthi urona no ti agirigire we ati fake gutire ndo agirigire fake tondu gutire original so ungiona kindu gikoro na fake ni kuri original na ndungi assume ati gutire na maroho maya andu ni mohetwo no andu metikerie ngaire na kege ara makoro na njira nene muno na nikio tuhe umuthi nigatwarie maundu macio wow. So karibu sana mwirari wa Farodhi wa Thayo TV nigetha tuingire officially thiini wa githomo gitu muthenya wa umuthi ndenda kuriha biru igire nigetha tuingire thiini wa githomo tundikwenda kuria time nene nigetha tugie na ihinda rigano ria gukorwo tukiheo kiugo no uma ni ati Ngai ni aragukura kuma irima-ini riu ri wa-ini wa umuthi no doubt about it koguo ko ni uramenya mundu wi hau ukoretwo akigiika na akigerea maundu maritu na ona ni ukuigwa kigwetanga ndari cua kana Ngai no aramuriri handu nginya ngona Ngai tatare kondu yes ona we ukinyete ukaigwa kindu ungihota kwihoera ni urakinya handu ukaigwa nginya ihoya ndurahota kwihoera ni uri ukuire ngoro ni maundu maria uragerera ikara hau no horere ni ne joy maundu ni megwikika ndira kuriha biru igire na ngwambiririe na Express Terrazzo Center aria maturugamirire tabarira-ini ya muthenya wa umuthi nguririkani Express Terrazzo Center no marekira terrazzo na kwa ihinda riri mekirire muno gukorwo magikira terrazzo kuria thiini wa macukuru ni marekira terrazzo kuria ma petrol station ini micii ya guikara makanitha we oraka apartment we oraka thibitari we oraka fegi na sako koguo ni kuo mekirire kwa ihinda riri na koguo ikundi urabatara gukorwo gikirwo terrazzo thiini wa mwaka wothe kana ni uraka na no nginya uribatara terrazzo ni ngwenda waranirie na Express Terrazzo Center mari hari ya Eastern Bypass iri ya Kamakis wahituka refuge ni uko na duka yao hau mbere mahurire thimu mubangane akorwo ni ureciria gwaka mahurire mubangane nao tene ko ni uraka na mwako waku urorete hagwikirwo terrazzo mahurire gatene nigetha mwoke mathime makuhe quotation nigetha uhote gwibanga kahora kuwe kuina shukuru uraka whether private or public kana wina kigogona na kanitha of course we uraka apartment we uraka sako na mathibitari na iringi ciothe na miako yothe na uraka mucio waku agwikira araniria na Express Terrazzo Center nigetha moke magwikirie terrazzo matire goro mena roria gukurehera indo mendagia material na mageka installation thiini wa bururi uyu wothe kugu gatire handu matangioka bahurire thimu muthenya wa umuthi namba yao ni 0798333000 0798333000 nigetha waranirie nao
na nĩ njũĩ nĩ megũgũteithia ũrĩa wothe ũrenda, and of course wakĩmera waigua gũkũ nĩ ũkũheo discount. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza nĩ tondũ Zion City Konza nĩ project tũrarehire ica ikuhĩ na mũndũ gwĩtwo Alfred, courtesy of Hekalu Company Limited, na nĩ thutha wa kũrealize hega project tũngĩkwenderia ke hakuhĩ mũno na Konza Gate, tondũ kenda gĩkaithano kuma Konza Gate-inĩ gatarĩ na goro. Ndigano ita statement yakwa ke hakuhĩ mũno na Konza International City Gate main gatarĩ na goro, tũkarendio 690,000 cash, 750 installment with a deposit of 100,000. Riwe wibange wega nitwanendia cia mamilioni ma mbeca, na nĩ njũĩ hihi wanakorwo ũhetũkĩrĩirwo gaka ke mita 500 kuma Old Mombasa Road na ndagĩka 3 kuma the current Mombasa Road. Rĩu 690,000 manaite mũndũ witũ rĩ, si ujipange. Deposit nĩ ngiriga na icio igĩrĩ hena mĩeri 3. Oya namba cia thimũ warie na ithuo rĩu 0798008008 yo nĩ yakwa, 0798008008 kana 0706002338 yo nĩ Alfred, 0706002338 yo nĩ ya Alfred. Aranĩria nake immediately na nigetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgwatĩra gaburoti kamwe thĩinĩ wa Zion City Konza. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu tũcokererie thĩinĩ wa kĩhunjio gitũ mũthenya ũmũthĩ. Yes, Farothi nĩ ndĩ mwega mũno. Yes. Ndamba gũthikĩrĩria ka message ona hana nĩ kĩega mũno. Nĩ tũngenagia nyamũkagĩra testimony cia mĩthemba mĩingĩ mũno. No he testimony ĩngenagia mũno. Tondũ rĩngĩ andũ matiendete gũciaria. Nĩguo. Atika gũtheki ũũ atĩrĩrĩ, praise God live. Yesterday sent by prayer request and for sure God did it. Rĩu haha nĩho ndĩenda. Sikusikia vile nilikuwa nasikia nikiona my spouse. Ona mũthuri akĩrigwa mũmenete ndaramwenda. Etendete nginya kũmuona. O ũguo tu. Na ndĩrona nĩkĩo nginya andũ matiganaga. Ũrakĩigua kĩondo ũguo. Ndamenya nĩkĩ. Tigĩigua haha rauga atĩ akiingia nilikuwa like it was. Rĩu atĩ futa mahoya rĩ. Rĩu atĩ ingĩra rĩ. Atĩ ilikuwa ati akiingia nilikuwa like it was the first day we met. Ati rĩu araingĩria ona tarĩ hĩndĩ mona rĩa mbere. I'm full of laughter. Ngai agocwo mũno. Thank you so much. Ati rĩu ona tarĩ hĩndĩ mona rĩa mbere. Ndari gwa tĩrĩ rĩu tokohe andũ maratũrorera haha ũguo. Nĩkĩo ndaikĩrĩo testimony no other historia haha twanjĩrĩirie. Tokahe mũndũ ũrĩigua tũrenda kuona mũtumia waku. Ũrenda kuona mũndũ ũrĩigua wamuona. Na hati ona mutihendanĩtie. Na me gwĩkĩra kĩingĩraga. He kĩro kĩingĩraga. Na tikwenda kiugo mũndũ ena kĩmudi kĩu. Ndarenda kĩauma kũ. Tũrĩ ngoma. Na ngwĩre nĩ gĩũkaga kenyo gondũ kau. Ũkaigua ma ndũrenda kuona mũndũ. Karigwo hau. Na mũndũ nĩ waku. Imagine. Ndwe mũte. Na ndũrenda kũmuona. Imagine. Ũigua ti ũguo. Kaja ũkaigua nĩ ũrainũka ũkaigua twarigua ta ũtekũinũka. Na tikwenda gĩkĩ kĩroho nĩkĩo haha. Na kowe haha nĩ ũrĩigua ũguo tafadhali. To mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wanyandĩkĩra haha. Na ema wainũka. Reke ũigue tarĩ hĩndĩ wamona rĩa mbere. So tukĩrĩ ha mũthenya ũmũthĩ. We hau angĩkorwo angĩkorwo ndũciĩte gĩkĩ haha kĩhunjio gĩkĩ rĩ, ndwĩke ũguo na ihenya. Ndwĩke ũguo na ihenya. Share, ndĩrashare kũndũ guothe. Nĩgetha ona by the way nginya bũrũri witũ angĩkorwo he handũ irima wikĩtio kwanja macukuru. Macukuru kũrahana we. Nĩona mĩtino barabara we. Bũrũri nĩ ũndũ ũngĩnjiguithia. Ona ũngĩnjĩra atĩa. Mĩtino rĩ. Ũnjĩre atĩ nĩ kawaida. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ ta ũcio. Ndakwĩra mĩtino every day. Faruthi mane magongona marathiĩ na mbere. Na tu maha twathi keheri-inĩ nĩ gũgũtarĩria. To he mũndũ tangĩhota gũtarĩria haha. He maũndũ makoragwo somehow mabara ũgĩ mũno. No tukiuga nĩ wega ũkĩaria maũndũ mangĩ ũkaria na ũgĩ. Henda ũgĩ. Ndigwĩkĩenda kĩrĩa ũkĩaria haha ndahota kũria haha andũ marekondi. Thikũ ici tũtirehoka andũ mũno. Nĩ kũrarekondwo mũno. Na hata ũkoraga pati kau gatinĩtio. Gatinĩtio haha. Atĩ na ndirĩ na mbeca cia kũrĩha. Andũ nĩ mararekondi mũno thikũ ici. Gũtienda itherũ. Nĩ kũmetigĩra. No ũkĩhũthĩra ũgĩ. Maũndũ marĩa marabatara ũgĩ.
nigetha ngai akigocwo ko Frothi ndoka muthenya mothe nigetha twarie ni ndirigwa kwa andu ingi miturire ukoretwo hana ikitio irimaini ona ciana nyingi muno cikirio irimaini mwana agakorwo ni abatie ukorwo nginya professor mwana abatie ukorwo nginya ndagitari no anyuaga na guku tandu ikirio irimaini rio refi ukorwo he mundu thaici no abatie ukorwo nginya thaici abatie ukorwo nginya US no tandu ni ikirio irimaini ndangihota guthii na mbere na hanini aturorora na ukubarabara na tikwenda na irima ikirio na Frothi tikasio ate masetanisti ni mathirire asa Frothi ni makete pio turike na my wife toramaka andu ni marahura thimu ni ma lesbian andu matigire andu matire na kehiko. Now the issue is spirit ino ya lesbianism yumete ko iyurete pio makanitha ena hujia ore ikara the uthikiririo igwe kona ni hinde igwe ndicande na ndina mwiri etuonge murito ngende nake so ri ni irima andu merenda guterwo ihiko guthukio ihiko ni ya idea ya ngai so ri no irima na iko we haha no rigwo tu renda kwenda o mwiri tuonge na Frothi no gado manyita muno maundu mange mathaici nginya lesbian taru he mundu ngana jerire ti arajire ukono kiondo kiroto-ini arona mundu fulani oka kiroto-ini akoma nake na kuma hau areriria irete tu kuma hau areriria o andu amwe mwana wake so kwena ge spirit kiu ona mutumia uyu ndamwona mutumia uyu no muthuri wa mutumia no muthuri wa mutumia murata ungi wakwa muiritu actually muiritu ungi murata wakwa ucio mutumia ndakuonia no muthuri wake uyu na igita kikire pio so riu ni irima no menya maundu mahe ground mucukani no nginya tuigire ho muthi na ni tukwaria maundu maingi muno na ni tukuri na uci maundu macio mothe na tumakanje na twitikirie ngai ni areka na ni aronekana na ni reka maundu manene no nginya turegane roho na nginya ciana cukuru ni cingirite ndujuri githani thiko na ciana cukuru muno ni cingiretio na iringerani iringi kora kana kane karigerie karia kangi kamwana kane karigerie karia kangi so no nginya marima maya tutangathe ciana citu ciume marima maya Frothi squad mafati ukona mabiashara manene muno gukira ndo mafati ko mesio na tikwenda heiri mama ikirio reke tonera maandiko marauga Frothi katuza mathinu wa Jeremiah tojeria Jeremiah no reke nyajirie Zakaria teni gra Jeremiah tando Zakaria ni ball of prophetic kamuria nyajitie story yo wow Zakaria kenda muharu wa 11 Zakaria kenda muharu wa 11 Zakaria kenda na noga maundu maria turare tutireri nigetha tumakiere to no ari maundu no tori maundu magi marikari ko hanini twenda kwari nigetha uteithike na tutira kwari nigetha tuone mucukari na hinya ndai na hinya no ungimuhe no akuhinyiririe ungimuhe kanya no akuhinyiririe ungimuhe kanya no akuonie hinya uria naguo no akuonie naguo ni ukuonia yes Zakaria kenda muharu wa 11 katwajiri hau yes Roiga atiriri no ha uhoro waku ri ni undu wa thakame ya kirikaniro no wega Frothi tamere ati ni undu wa uhoro ki wao akuga atia no ha uhoro waku ri ru reke tu personalize ru no na wewe tuthikiriria ha uhoro waku ru ti ucio riu ithu enyewe ri ru ha uhoro wake basi ri ha uhoro wa Frothi ri ha uhoro wa we rajigua ri ha uhoro waku ri wathi atia ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria ndarikanire ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria Jesu athondekire ri ne tando akirikaniro kiu ri egwika atia ni ngohorithia andu aku aria mohetwo moimeiri mariu ritari mai so koguo kwe andu mohagwo magikio irima ritari mai no menye wohetwo irima ri ni tukona maundu maria mahanikaga ndungihota gwiteithia koguo nginya ona mona fiuraria na nigukunia atire Frothi thiini wa Biblia ri ni kuri physical pits na spiritual pits hena marima physical maria tui no thiini wa kiroho ni kuri marima no gado ma understanding na muturu tuturaga ri ni more spiritual than physical okay taru Frothi he hadu tuthoma amono nigetha tori andu manyito ega muno for example thiini wa ifuku ria Ezekiel that 7 ri no igetuo bakia mahindi momu no meku kere kioneki so gutiri getuo batake physical
na gĩtũma kia mahĩndĩ ma mwĩrĩ nĩ spiritual. Na rĩu Ezekieli rĩ atũrirwo thĩinĩ wa kĩroho akĩonio thĩ ya kĩroho, akĩonio ciana cia Isiraeli. No rĩkane ciana cia Isiraeli mahinda maya Ngai araria rĩ citahĩtwo ci Babyloni. Koguo nĩ kũndũ itahĩtwo igatwarwo, koguo citikuĩte. No thĩ ya kĩroho rĩ monekaga gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ, na Ngai akuga atĩrĩrĩ mahĩndĩ macio momũ rĩ nĩ nyũmba ya Isiraeli, koguo nĩ makuire na mahĩndĩ mao rĩ magĩtuĩka makũhurunjwo kũndũ guothe no me muoyo. No thĩ ya kĩroho nĩ yakuo. In fact maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ona nĩ athike. Nĩ imagine mũndũ nĩ mũkuo na nĩ athikirwo na mahĩndĩ nĩ momire ona makahurunjũka no nĩ arathi barabara. Koguo mũndũ ũcio ndangĩka ũndũ, mũndũ ũcio ndangĩteithia. Koguo thĩ ya kĩroho nĩguo monekaga. Koguo he mũndũ ũngĩ ona ũmũthĩ no thĩ ya kĩroho nĩ kiri irima nĩkĩo ng'ang'anaga. Thĩ ya kĩroho irima-inĩ nĩkĩo tangĩtherema. Thĩ ya kĩroho rĩ nĩ sawa igũrũ nĩ agathiĩ. No wenda tũnyite na baro tũtirari horo wa igũrũ. Igũrũ nĩ ũgũthiĩ no no ũtangĩke gũkũ. Na nĩ wenda tũgĩthiaga igũrũ rĩ gũkũ kene. No nginya wikare wega gũkũ thĩ ona ũgĩthiaga igũrũ. That's the thing. To nĩ ũruto no ũgĩthekererwo ona wage kũ display mwathani wega. Tondũ ndĩrugire maũndũ ma balance. Ngoretwo ngĩruta na karũgano kana bari. Ndona bari arĩ gĩtonga no kerĩ kĩrimũ. No ĩna mũtumia mũthaka amũhenetie atĩa. Na rĩrĩa andũ koguo thĩ na ndwarĩ biacara tondũ nĩ utaga biacara. Ndarĩ kĩrimũ mwona biacara arĩ kĩrimũ mwona wa Ngai. No mwona wa biacara na mwona wa kĩhiko arĩ sawa. No mwona wa Ngai nĩguo atarĩ sawa. So koguo to no korwo ĩ sawa maũndũ ma mangĩ mothe. No rĩu gũkũ maũndũ maku rĩ matirathiĩ wega. Na nĩho twende kũmenya atĩrĩrĩ irima rĩrĩ nĩ rĩkũ. Na nĩ ngũkũ nĩ bibirikari nguonia atĩrĩrĩ kwĩna marima spiritual magwetetwo Bibilia-inĩ. Koguo mũndũ nĩ ndakũrithia ndaugire ha ngiuga he mũndũ ũngĩoneka na Saitani ikaga atĩrĩrĩ angĩrealize destiny yaku. Rĩngĩ we nĩ ũgateithia andũ, rĩngĩ we wĩna biacara nene, rĩngĩ we nĩ ũgũthiĩ Canada, rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ nginya Belgium, rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ Finland kana ũthiĩ Germany ũteithie andũ. Ngoma no ũgũthondekere irima agũikie irima-inĩ rĩrĩa wanjie kũng'ang'ana wanjie kũrigwo nĩ kenda nje gũcoka na thutha. Kumbe na irima wĩikio na ndũramenya ta thoma hau tũigũre maandĩko marauga. Tũthiĩ twĩrobu cokai kĩhitho-inĩ kĩa Tuti ona tirathi andũ angĩ. No ha ũhoro waku rĩ, no ha ũhoro waku rĩ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe. Nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe rĩ nĩ ta ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire nawe rĩ gũgũthiĩ atĩa. Nĩ ngohorithia andũ aku atĩ nĩ ngohorithia andũ na nĩ kũhe andũ maretĩkia haha to niĩ ngohorwo nginya ciana ciakwa. Niĩ ndĩ ndatumia maretĩkĩria ciana ciao irima-inĩ rĩa njohi nĩ mekuma. Irima-inĩ rĩu rĩa mathirĩ nĩ mekuma. Irima-inĩ rĩu rĩa kũmeneka nĩ mekuma. Irima-inĩ rĩu rĩa kwĩmena tondũ nĩ maikao nginya irima ũkemenaga we mwenyewe tondũ wamenirwo na mũndũ mũno wemenaga. Irima-inĩ rĩrĩ rĩa kũng'ang'ana mũtũrũ-inĩ nĩ ũkuma irima-inĩ rĩrĩ. So atĩ nĩ tondũ wa thakame nĩ gwĩka atĩa. Nĩ ngohorithia andũ aku arĩa mohetwo. Nĩ ngohorithia andũ aku arĩa mohetwo. Moime irima rĩu rĩtarĩ maĩ. Moime irima rĩu rĩtarĩ maĩ. Ntaga mũno moime irima rĩu rĩtarĩ maĩ. Koguo mohetwo kũ irima-inĩ rĩtarĩ maĩ. Rĩu bũrũri no njũrĩte rĩai nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Take twambe to proof biblically speaking kana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Bible ĩtwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ irima ta rĩrĩ ũngĩikio. Na irima rĩrĩ rĩtwo nĩ ti physical nĩ spiritual. Reke tuone. Ta thoma thĩinĩ wa Thaburi 1:15. Na isko kwa ndo maji gutangatha irima riria mwana wako iketio irima riria muthuri iketio rĩngĩ ona irima rĩako wa gukwenda irima-inĩ nginya ndakuheaga mbia ndona tahe mũndũ irima-inĩ rĩ ndwĩtĩkie reke tuone mũhari wa 15 na 16 toba go proof atĩ nĩ kũrĩ irima physical na nĩ kũrĩ irima spiritual toba gũcũthĩria nĩ kũrĩ irima spiritual Mũndũ ũrĩa wenjaga irima na akarĩthikũria. Atĩ mũndũ ũrĩa wenjaga kĩ? Irima. Kũrĩ andũ menjaga irima na magathikũria. Nĩ tondũ wa kĩ? Agwaga o irima rĩu enjete. Agwaga o irima rĩu enjete. Koguo nĩ kũrĩ andũ menjaga irima na magathikũria. No tio mekwĩenjagĩra. Mekwenjagĩra andũ angĩ no makagwa. Bũrũri ũmũthĩ njetĩkĩrie tugwete ũguo. Aikũhe mũndũ ũrenjagĩra mũndũ ũrĩa irima. Ũmenye tafadhali nĩwe ũkũgwa. Tathoma mũrĩko mauga atĩa? Mũndũ ũrĩa wenjaga irima na akarĩthikũria. Akarĩthikũria. Agwaga o irima rĩu enjete. Eke tũthiĩ na mbere tũkĩiguaga. Thĩna ũrĩa ambĩrĩirie atĩ
thina uria ambiririe koguo enjaga irima nigetha ambiririe thina umucokagirira we mwene so koguo kwi andu menjagira irima andu aria angi makambika thina koguo buruthi he mundu ngigubara one to rathio wega muno one buruthi niki ni ateithia andu muno agakwenjera irima akambiriria thina hau koguo kwi andu menjeirwo marima mathina mo makambiriria hau no mariko maruga atia thina uria ambiriirie umucokagirira we mwene so koguo umucokagirira we mwene no no gaburu tukithoma maruko ma manyita to maruko marugo no hanu hara makagia to ni ru ndireciiragia rumo ndangingiri irima tondu basi turathoma sirona ni no we gwaga no ni tukona kana no we kore we irima-ini rienjetwo ni mundu ungi take tuone Psalms 36 69 verse 15 the full 69 mo harwa 15 twenda go proof 69 verse 15 ndukareke muiyuro wa mai uhumbikanie Daudi ngo ndukareke muiyuro wa mai uhumbikanie kana merio ni kuria kuriku ona kana ndumirio kanua ni irima ria gikuo na irima ria gikuo so kwe andu mathondekagira andu nginya maria gikuo na tigone Daudi tarogo hau mbere 119 verse 85 nere ya mbere foundation itanaingira haria ndirenda 119 verse 85 yes andu aria etei manyenjeire marima niguo ngwekwo ndiraigua ndinanyita baruthi ndinanyita hau ate andu aria etei mekiri atia manyenjeire marima niguo ngwekwo so kuri andu menjagira andu marima ogwe na no koguo andu menjagira andu marima magweke biashara magweke muturire koguo kwi andu tha ici kiria kiramagia ni marima menjirwo tatiga one arafu ndia mundu ekire atia o acio makararagia watho waku so koguo Bible atonie tere baruthi kuri andu menjagira andu marima nigetha magwe so na marima maya ti physical ni marima spiritual na no andu manyiti uguo marima maya ti physical ni spiritual koguo mundu no eke kiundu nigetha ogwe mundu no eke kiundu nigetha ndugathereme mundu no eke kiundu taru hakiri mundu ngirangorire aranjirie twe mwenye ndiramuhoyagira mugongo wake ndarahota gwika undu ni urwarite aranjira ati ararotire kiroto aingirwo ni nyoka mugongo kuma hau ingirwo ni nyoka mugongo wake ukenje kumurehera thina na ni nyoka ingirire so baruthi ngejera nyoka yuma ku ni tirima ti mundu enjera wakwa njera irima tandu Ngai ndangigutumira nyoka kuingira mugongo urare mugongo that's the point tombe tumenye uguo Ngai ndangĩkũrehera mathina ta macio no ego nyite heke tutoka the character of God the attributes of God tofauti kora tere Ngai ni ate angika ni atetekaga tondu he mundu atekaga maundu ma moka niki so urenda kunjira Ngai atumira mundu uyu nyoka imwingire mugongo anjie kugieka taru he mutumia uranjiri ari millionaire no arotire kiroto kimwe tu akirumwo ni nyoka guoko thaisi ndari kindu ari millionaire aine ndo nyinge muno thaisi ndari kindu uje kati mundu omwenjeri irima niko he mundu akwenjeri irima na no atheremaga no athia na mbere na this turaria maundu makono mahengecekire ndoka umuthi gukwira umuthi no nginya umirima-ini riu na ikone mundu akwenjeire no okogwa tiwe na aria menjagira andu marima tafadhali mathike tau ni gukwonirwo mandiko mugite tatiga tuthome Proverbs 23:27 baruthi nijue no hatugwa ni vasi imwe tu yugete uguo Psalms 23:27 joke ni gukwoni example ya andu ana Proverbs kana Psalms Proverb 23:27 okay nitugo soka ngonie ngerekano ya andu ana maiketio marima-ini thini wa Biblia na uria Ngai amarutire Thimo 23:27 nigukorwo mumaraya ni irima iriku nigukorwo mumaraya ni irima iriku nake mutumia mutharia ni githima gikunderu koguo irima ri no rikoro irima mundu no wanyite ko he mundu ikoro na irima ni mutero waku mwena ake na irima ene vasi imwe taroga vasi ino wengi 26:27 o thimo 26:27 nditikano ginya atu ginya mumaraya na irima koguo he mundu ungigia ndu nake ginya kire okore agwike irima by the way astro irima takoima ogere no athi biashara ne athira ulu mahumo wothe mathuku akoharia akoria mbeca ciothe tone irima so na ngeiro gutigithuka na ndoria marima tandu koya ndo marima ngeiro guteria ndoria marima ndugekore no hare tandu
nä irima Sure. 26-21 o ta ũrĩa makara magwatagia marĩa mangĩ mwaki 26-27 okay mũndũ angĩenja irima nĩwe ũkagwa rĩo ĩni mere rĩngĩ mũndũ angĩenja irima ũmũthĩ ndiahunjia mũgarũ nĩwe ũkagwa rĩo niĩ ndinĩ kĩratũ matigwo tũrathoma wĩtigĩrĩte na nĩ mandĩka ũrathoma he kanyamũ ndĩonire ndikwenda kuga no andĩke andũ matigathiĩ kũrora he mũndũ ndĩonire andĩkĩte kanyamũ tekoria kana vasi ndikanĩonire augĩte vasi ĩno atĩ andũ matithomaga na akandĩka hau vasi ndekwenda kũrĩ ugĩte akandĩka hau andũ wathiĩte kũmĩrora ĩ Ngena nĩ mathome vasi fulani rĩ nĩrĩa ũthoma no mandĩkĩire ũguo ũcoke mekĩrĩre hau no nginya othe mathome na no wega ũmenye angĩandĩka ũguo rĩ aya ũmenye nĩ Daudi ũrandĩka na nake Solomon nĩacoka andĩka andũ nĩ gũcoka wone othe nĩ magerire marima-inĩ maya tatiga tuone atĩa mũndũ angĩenja irima nĩwe ũkagwa kuo atĩ mũndũ angĩkatĩa angĩenja irima nĩwe ũkagwa no mahu hangĩ nake aracoke atĩa mũndũ angĩgaragaria ihiga rĩkagaragara rĩmũcokerere koguo mũndũ angĩkũgaragaria ihiga ecirĩtie atĩ rĩgũkora we rĩramũkora we koguo tũronio atĩrĩrĩ kwĩ andũ menjagĩra andũ marima kwĩ andũ magaragaragĩria andũ angĩ mahiga nĩgetha makũhũre namo no mandĩko maruga atĩrĩrĩ o nĩo magacokerwo nĩ mahiga macio nikahe mũndũ aigua thaa ici akĩrwo ũhoro ũyũ tatiga rũguo nĩgetha tũcoke harĩa ho haya nguonie vasi ĩngĩ ya mageria mũno Koherethu 10 mũhari wa 8 Koherethu 10 mũhari wa 8 Koherethu 10 mũhari wa 8 nĩ introduction ndĩrakũhe nĩgetha nyanjĩrĩrie nĩgetha nguonie marima maya ti physical marima maya nĩ spiritual mũndũ ũrĩa wenjaga irima rĩ nĩwe ũkarĩgwa vasi ciothe barothi no ciandĩkwo oro ũguo vasi ciothe no ciandĩkwo mũndũ wenjaga irima ti mũndũ ũrenja physical irima nĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ũrabangĩra andũ arĩa maũndũ moru na ũgakorwo nĩ gũkĩrĩa athuri nginya na kwenda nĩ menjĩrĩire irima nĩkĩo matonaga mawĩra. That's the point. Gũkĩrĩ nginya ciana kĩrĩa itathomaga nĩ cienjĩirwo marima ciana icio citiendaga gĩthomo cienjĩirwo marima korwo nginya he mwana ũtaigua mũciari ti kwenda nĩ irima no rĩu kwĩ haha twenda tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũngĩka hena marima maya arabu makauga atĩ hau atĩ ũrĩa wenjete irima mũndũ ũrĩa wenjaga irima rĩ nĩwe ũkarĩgwa nake ũrĩa ũtharagia rũthingo nĩ kũrũmwo akarũmwo nĩ nyoka. Koguo he andũ matharagĩria nginya andũ arĩa rũthingo nake ũrĩa ũratharia rĩ no nyoka ĩkamũrũma nĩ kũũruo mũthĩ barothi andũ arĩa matendagĩra andũ maũndũ mega andũ arĩa matendagĩra andũ mathereme nĩo mararĩrio andũ arĩa matũraga andũ nginya kwa ngoma andũ arĩa makaruta andũ nginya magongona makaruta ciana cia andũ arĩa magongona mwana gĩikĩrio rũhogo tũrorora na gũkũ akagĩa mwana wa mbere akagĩa mwana wa kerĩ akagĩa mwana wa gatatũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ wa university ũnjĩre nĩkĩ gĩkatiri maikio nĩgetha thũkĩrio mũtũrĩre wake ũkona tu ahenio nĩ njamba agĩa mwana wa mbere ona ũyũ atanenehete ahenio rĩngĩ ũyũ ũngĩ ahenio rĩngĩ na ndikwenda ũnjĩre kana mũirĩtu ũrahenio atĩa akahikia mũirĩtu ũngĩ ũkarĩti irima nĩgetha ndakanateithĩke nĩ kũrĩ na kũhonokio kuma marima-inĩ maya nĩguo twenda gũtangatha nĩ kũrĩ na kũhonokio kuma marima-inĩ maya haya tatige tuone Ngai arĩ serious na marima tatige one arĩ serious augĩte ũngĩenjire irima na kĩmũtino wage kũhingĩra irima rĩu kana kũhumbĩra mũndũ agwe kana ng'ombe nginya wegwe irima rĩu wabatiĩ kũrĩha ng'ombe ĩyo tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 21 Ngai arĩ serious na marima Thama 21:33 Thama 21:33 Thama 21 Exodus 21:33 Ngai arĩ serious akĩaria maũndũ maya 33 mũndũ angĩkunũra irima ndũkwenjagĩra mũndũ rĩ ti mũndũ kwenjagĩra nĩ rĩaku rĩngĩ rĩwenjete gwaku rĩngĩ no ikwenja ũrenja harĩa maĩ kana rĩa maĩ no ũngĩkunũra irima ng'ombe ĩgere hau kana mbũri ĩgere hau haya ĩgwe kwahanĩkaga atĩa kana enje rĩmwe na age kũrĩkunĩka kana wenje ũkorwo kwĩna irima kana wenje wage gũkunĩka nayo ndegwa kana ndigiri ĩgwe thĩinĩ warĩo nayo ndegwa kana ndigiri ĩgwe thĩinĩ wa irima rĩu mwene irima rĩu no nginya arĩhe hathara ĩyo atĩ
mwene irima riu no nginya rihe hathara iyo arafu tathie na mbere igwe koguo no nginya rihe hathara koguo no nginya mundu atekea mundu ndekendia irima mundu ngi agwe irima riu tandu angihitia gwe na to mundu nginya mburi kana ng'ombe kana ndegwa we no nginya urihe we na responsibility we accountable yoguo wika no nginya rihe mwene nyamu nayo nyamu iyo ikuite ituike yake yani eno guori oya ile tire riaku rihayo eno tigwo nayo get serious na marima mundu ndakagwe tandu ngeindiraga andu makome marima-ini na tiga wone Daudi akiri tandu ngani arakarite muno ri tandu nigo he andu mendagira marima hatari na gitumi hatiri undu umekite no tuma kwenjera irima tu hatari na gitumi na rufrodi nigetha nyanjiririe kwari tondu njenjetie kwari haha itanoya the text ire ndenda kwari ri ngwenda nyonie andu muthi ni kuri marima tatika tona thini wa Psalms 35 verse number 7 Psalms 35 verse number 7 Dafuri 35 muharu wa mugwanja Dafuri 35 muharu wa mugwanja Dafuri 35 muharu wa mugwanja kuona ati ni mahithiire wabu wa kundega hatari gitumi na makanyenjera irima hatari gitumi so koguo ke andu menjagira andu marima hatari nduri undu mekite no magakunjera magakomena oro uguo magakonjera irima na ndu mekite undu no makomena oro uguo makonjera irima ni kuri andu tacio no njuri atiriri thini no je muhunjia athoma kirikanio ikuru muno kirikanio kero hena kindu ta kiu teketona ka Jesu ni arite undu tocio na tando no ega uturi kana Jesu ni arite haya Matthew 12 muharu 11 Jesu rauga atia Matthew 12 muharu 11 Jesu rauga atia ni ngukuonia horia Matthew 12 11 mariko marauga atia verse 11 yes nake akimoria atiriri no wanyu ungekorwo na ng'ondu no wanyu ungekorwo na ng'ondu nayo egwa irima muthenya wa thabatũ ri ingĩgwa irima muthenya wa thabatũ ri utangĩmĩruta irima that's it koguo Jesu rauga atiriri kindu kiagwo irima gitigatigwo ona okorwo muthenya wa thabatũ nikĩrutwo na hane kondu maruko magana ho ati ni kuri kugwete kirini njagire niambire kumiruta no hage Jesu ndakoneria atiriri muthenya wa thabatũ ri gutiarutagwo wira na ndienda kwari horo cio thaici no no ego menye thabatũ ri yari na mawatho maguo na kwari na 24 rules of Sabbath ciarumagirirwo na riu ndwabatie kuruta wira ona he handu tabatie guthie he distance utangiakirire muthenya wa thabatũ na riu aruga atiriri ona ko gutiarutagwo wira ri ingigwa irima hindi ya thabatũ ndagatigwo irima itigwo ni arutwo na futhi nikio tugiro mothe tukeo ko studio ya farao tuga tiriri aria merimo matigatigwo ringi reke marutwo kana irima-ini ria merimo kana irima-ini ria cancer kana irima-ini ria diabetes kana irima-ini ria mundu ni ohirwo ria enzima irima riu ndugatigwo irima ona kono muthenya wa thabatũ reke wambe urutwo tu enjoy ni urutitwo no ndugatigwo hau tatiga Luka 10 muharu 5 Luka 14 muharu 5 hani ho aragio kigwa to kwaria na thiomi karikana igwa muharu 5 agicoka akimuria atiriri no wanyu ngiaga kuruta muriu irima muriu irima kana ndegwa yake gwite irima ria mai muthenya wa thabatũ gwicire ni muriu atiriri no cio no niki kingituma age kuruta nginya ndegwa kana kiki gwite irima ona kono muthenya wa thabatũ so aroni ati the seriousness ati kindu kiko kigwete irima ri no nginya kirutwo irima koguo ni tona ati bũrũri kũrĩ na macicio ni kuri andu menjagira andu marima no njuri ati neta ruo auga ati nginya mono no njuri irima mono ndenda tuthuthiru ketucokeri no mandiko kiuria mundu monoku ni atatagira muno gani hindi ingĩnjũĩ irima ndi monoku bũrũri mundu muhonoku ketutua ndangĩenjerwo irima ketombe tutuguo ndangĩenjerwo irima no rĩkene bora ugire atiriri we mwenyewe wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ ũkũgera moritũ maingĩ mũno ndikanio ni kanyamũ karia turendaga he kanyamũ karia turendaga ndikanĩronire mũndũ ũrakuĩtĩte gabasi gaka ga Paulo andikagira Korintho wa mbere 7 agithii kurikiriria haria kwi mundu ikara tahikanitie nikara tahikanitie tahike mundu tayenda kuhika ikari gutahikite no mundu kuhikania ni hikani no umenye wa hikania ni ukona mathina maingi muno ndima umenye ni basi
we mama nita kwenjerwo irima ndiye na guthoma message ya Gladys ni arona andu nginya makienjanira marima ati nginya honoku we ni aramona ati makienjanira marima so koguo Rugo gera ugo ni atiri koguo no na uria mari kumugete ati ni kugia mathina no koguo ndio ni andu makenetio ni koi ati ni kitendete kuhika ithe ndurona nginya Bible ni nginya Bible okay so koguo nduri tutandu we muhono kugutire mathina kirio promise to mari kumugete mauru no maingi makoraga u uria mwaganu makoraga uria muthingu no nake mwathani ri amukuraga kuma kwimo mothe so the advantage ya mundu muhonoku ni ati ona morito no moke no Ngai ni ukora morito mariko koguo ndwiritwo ati gutiri morito do promise to ate matiguka o Jesu na ne Ngai we okagirirwo akarumwo akanyororio akirorutaga demono no ho Beelzebuli we mwenyewe no agatuirwo mata Paulo uria tui wandikite Biblia Paulo uria tui wandikite Biblia muno Paulo ino menya hurito maita maigana we akahurwo maita maingi ino menya kinya iria-ini marikabu igathukira kou iria-ini ohetwo njera maita maigana Paulo isino agokirwo kinya ni brothers so tutiritwo ati ahonoku ndukwenjerwo marima na nigetha tuone barothi ri nona nginya uria Daudi arauga ati riu mwathani riu ndeithia awandika ingire marimaini ona kandika gatwira ati rie njo magwaga no ndina kiuria barothi na riu giki no kunjokeria thiini wa thaburi 40 muhari wemwe riu giki ngumakite thaburi 40 muhari wemwe 40 verse 1 thaburi ya Daudi ndetereire Jehova ongirireirie ati Jehova ngirireirie nake agithikiriria akeigua kiriro giakwa gikatia ni andutire irima ria muro murutire ku irima ria muro Daudi ni agwite kandari kuo akuo na ndari na ngoya Ngai ndari muthingu no cio ni Daudi ni Daudi eko withirore irima ni kwararutwo no the Israeli eko thiini irima koguo Daudi nona twathoma basi nyingi muno kiwa atiriri kondu maramwenjera irima hatena na gitumi koguo ri na akauga aria menja nio marigwaga no ni ekuriria gwite koguo kwihinde barothi ungikorwo gwite irima ri na neigana ketwarie ma ka tarutaga biashara ukakorwo mundu muhonoku no ta biashara ne yahinga ahinga atia na ni muhonoku no gatukiga atiri no gatu understand barothi ha hena kihonoko na hena biashara weiga biashara ri wakora andu matenda wige biashara yo koguo no nginya kumenya atiriri ungithaka no wikore gwite irima magigithie nginya kuria geraga indo moge ndukaheo indo kakareiga na nduria haha maraturone haha nigire mana korwo biashara igathira ona ti uguo barothi niga na honoku haha niga na honoku haha mari na hiko andu magiukire hiko cio igithira ona matihetanetia no makingirwo ni angi makihitania okay mundu okay ni ndiure tuhitania mundu ni tamakana yo ta ku understand tiga to ni no ndamwendete ni no ndamwendete no na thaija ngije tucokoro no jitukire yeni ati ona ndegete kuhika tunirona tangije tucokano ndoria aria me murimo kana mundu ndamenya andu ina maratathi we kou agagucukanirira akwenjera irima ugakorwo kwendu metegira andu marima atiga uguo makamenya ni kuheo promotion makwenjera irima magathie kugo ndabatie promotion that's the point okone mara jaro marima no kiria kingenagia barothi ni atiriri ni twathirire hare twirirwo ni tondu akirikanio gia thakame ni ngumuruta marima-ini so hena promise ati ona waikio irima-ini ona ko irima-ini no kuma irima-ini riu iyo ni advantage ya ukorwo ni oi Ngai ati ona ukorwo irima-ini Ngai ndegwitikira uture irima-ini riu na kwendu kinya irima-ini tha ici mendagwo ni andu magitigagwo waragwo njira ni Ngai barothi kendo no wa mbere kendo no wa keri kendo no wa gatatu kendo no wa kana
no kinya twiciria haha niki gĩatũma endwo nĩ ayothe na ndũreka atĩ tũkũhe irima wĩkire ũndũ kana hike tũkũhe irima wĩkire ũndũ kana hike. That's a point. Niĩ ndakũrĩ bũrũri ti mũndũ wanjĩrire ni Ngai anjĩrire he kĩgongona kĩrĩa uma rĩtwa rĩa kũrutha niĩ mwenyewe ndirĩ nakĩo. Reka wa mbere ũguo wa kerĩ ngĩndirĩ narĩo nĩguo ndahotire gũtua matua mega. So kwĩ andũ thaa ici heko haina irima bũrũri gũkĩrĩ andũ moyaga mbeca cia andũ magaciarĩria ona kũrĩ andũ marehagĩra andũ mbeca njoru ndĩugire kwa jacio marehanagĩra rĩu nĩ mandehere rĩu mandehere baba ndĩcihoere kaciĩkĩte atĩa na ciĩtiake mbeca Nĩ ciake nĩ cia bũrũri. Veronica Diago no ũrĩa arauga arauga atĩa that's true Reverend, my business dropped out because of blood. So kwĩna andũ thaa ici bũrũri marĩ na mbia matheremire. Ha tareke ngũrie kĩũria bũrũri kwĩna andũ ahonoku mena mĩrimũ ya gĩbamĩrĩ nĩkĩ na nĩ mahonokire nĩkĩ na nĩ ahonoku yeni Jesu aikuire kĩrĩa especially rĩu no mĩrimũ ĩno ya gũtiganĩrwo no mĩrimũ ĩno ya gĩbamĩrĩ ũgana mũrimũ wa cukari ĩno genetic mũndũ mũhonoku ararwara nĩkĩ na Kristo nĩ akuire no turauga rĩu so koguo no njiri nĩyo gũteithagia ũkamenya atĩrĩrĩ ndĩ na power ya kũndina ũndũ ũcio ũmũthĩ ndoria atĩrĩrĩ nĩ ihiko iria cia andũ ingĩ ciguaga nĩ cia andũ ahonoku cia andũ ahonoku gũtirĩ na ciana cia andũ ahonoku inyuaga nao nĩ ahonoku biũ no inyuaga na maandĩko maugĩte atĩa ciana cia andũ arĩa thingu nĩ ndathime macio nĩ maandĩko mogete ciana cia andũ arĩa thingu nĩ ndathime maandĩko maugĩte ciana cia andũ arĩa thingu igatuĩka nene bũrũri-inĩ macio nĩ maandĩko no ũrarigwo atĩrĩ ici ti nene ona gake nĩko karegire mathomo karigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ na no mũhonoku na hati handũ icio ya kũhonoka icio kene no ĩgo bũrũri tũmenya atĩrĩrĩ hena mbara ciũkaga kwanja tondũ mũhonoku nĩgũkuonia kĩsi twenda gũthoma haha mũthenya ũmũthĩ Jeremia nĩ andicanĩte nĩ egũikio irima ona akauga nĩ marambagĩra kũnjikia irima nĩ maranjenjera irima atanoka gĩikuo rĩ nĩ arĩtie atĩ nĩ rabangĩra gũikio nĩ egũcoka ikio no na ataikĩtio nĩ onete nĩ egũikio gũkĩrĩ andũ nginya maragerio na iroto haha nginya makario na mũgambo nĩ rokĩrwo biacara-inĩ harĩa ũruta wĩra kandũ matarenda ũthiĩ mũrĩmo ona tiga ũguo gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici mũgũnda wao nĩkĩo taumagia kĩndũ mekĩraga thumu mekĩra kĩrĩa no kĩbiacara rĩ irima haya take tũthome hau tuma baro tuone mũharugĩre nĩ hotuma nĩ andutire irima rĩa mũro koguo arĩ kũ irima nĩ Daudi kũ irima nĩ mũthingu ena ngoro ya Ngai no irima bũrũri tiko tũragera irima nĩ symbolic ya mũritũ nĩ mathĩna nĩ kĩũndũ fulani gĩũkĩte tikuo tondũ mũhonoku atĩ ndũngĩkorwo wĩ irima aca no hena guarantee atĩ irima rĩu ndũngĩtũra no nginya ũngiuma that's nĩyo part ĩrĩa hinya mũno atĩ no nginya ũngiuma irima rĩu hata thoma hau tũigue haruga atĩa niĩ ona thĩ ona irima rĩa mathirĩ gũtirĩ andũ ahonoku nginya mahingĩirwo nyũmba na nĩ ahonoku akaragia na thiomi enja ya nyũmba ndakwĩra wĩ nja ya nyũmba ndakomaga thĩ ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku nĩ ndĩrakoma thĩ ũkoma hau thĩ tondũ ngĩna nyũmba cia mbeca cia gũkombora nyũmba wĩnaga kũheo no ũkomire thĩ nĩ mũhonoku kwanja hĩndĩ tiga ũguo ndĩathi ngahoera mũndũ tarathiĩ agathiĩ hĩndĩ ũgacoka ũgakoma thĩ nĩ ũkahoera mũndũ na ũgakoma thĩ ũgacoka ũgathiĩ ũkakũma ngoma mũndũ wendetio kwa ngoma mũndũ ũtaragia karia mũndũ ũtaigua akaigua na ũgacoka ũgathiĩ ũkoma thĩ atĩ ũracũraga gĩa kũrĩa Julie bũrũri ndiĩ we nĩ gacũrogo nĩ tũkerĩtie ha story patu ĩmwe haha biacara reka biacara cia mbeca nyingĩ mbeca ikahingagwo hĩndĩ ũmwe wĩkĩrĩmo-inĩ ũhingĩte hoete hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ cioho he bengi fulani itegũgweta hata ndĩrĩhĩire ĩkahinga mbeca na hĩndĩ ĩyo rĩ fasting
Onjira ka tiko ho ita hoete. No gakora kiria ukarutithia wira na mundu mukarutithia wira na mundu kamuheruta wira urutithia wira na mundu agakoia na hindi mbeca icio niko nganoga na agakoia akwiraga indo bado istire kiria na ni ire Deire niki ki ubarothi na hindi ndo mono kupio na ya pio konye hindi maundu makagia hindi kironekana muno niguo orokorora ngana muno ori ungi kwenda hindi urafuru pio cia mairaringika no kahotaga Ngai kwanja renti nionetie andu ngai maundu wagora mama wi muhoi wewe ingeza no kuona mbia cia kuriha nyumba ona tigo gunduria ndonge me muri muhana ni ahonoku no mundu gite muhonoku arona maro ihenya muno agora mundu ana maro ihenya muno tigo uguo mugathie ha nduthi haya basi wako mundu muhonoku ne umo no ki mundu kire uoro uguo kirathi kihetwo ona gitirorio kiuria kaiguo giathie ku na farauti tatiga na tonie ni ona tonie ke ona to ithui tatiga taiga kanya mahau ni toroka farauti iga kanya mahau ni toroka tone tathoma tira mi 15 muharu emwe Jeremia 15 yuni cirugo na migundo kagora mugundo gatunyura muhonoku kwaje na muhonoku koro mugundo ugatunywo na muhonoku agabio ni taru ni ngina ndira hora honoku muno matunyirwo migundo tiga tohu ugatunywo na mundu muhonoku aya ngoni hathu karuni ugatunywo na mundu muhonoku gai ana mundu muhonoku na mugatura nake Facebook akihutia na ni agutunyire na ndaratambura kana kanyito kihinya no mundu ku okay kedio kereta wori tandu tata gukora handauga kiria wiki ati atagucokia kiuria njokagia Hari discuss ile toyo na mundu turagina kina aracokirie uguo cokagia kiuria kiu ndamo kiuria wacokia exactly tahari tukora every last tu ndana kiuria muno no gicokagia haya ikomnithe no muharu emwe Jeremia ikomnithe no muharu emwe nige Jehova akijira atiriri ona korwo Musa na Samueli marugama mbere yakwa ri ngoro yakwa ndingierekera kuri andu aya maingatei mehere mbere yakwa ni marekwo mathie ati ni marekwo mathie tathoma rigi handu hau nige Jehova akijira atiriri ona korwo Musa na Samueli marugama mbere yakwa ri ngoro yakwa ndingierekera kuri andu aya maingatei mehere mbere yakwa ni marekwo mathie farauthi ri mathomere rigi handu hau nige Jehova akijira atiriri ona korwo Musa na Samueli marugama mbere yakwa ri ngoro yakwa ndingierekera kuri andu aya maingatei mehere mbere yakwa ni marekwo mathie imagine Jeremia gwakinyire kahinda nginya rero ati uria kuhandikite andu aya nie ndingimaigua ona ko warehe andu aria maintacidaga muno ndingimaigua ino mnyo githomaga story ko wothe gwakinya kahinda nginya Jeremia akenja kuria ngai ciuria ati riu we mwathani ri niki kira tuma andu aria aganu mathereme uguo we akenja kuria maratherema uguo niki na ithui haha na igwo turi athingu nginya uria akenja kuria ithui nithu tarathema niki maratherema uguo so situation ino andu aganu gutherema ri ti hindi yoka ginya hende Jeremia mathere magago complain na ni munabii aga complainaga marathere maguo niki ginya mwenye wagathere akoraga marathere maguo niki taka tucoke haria farauthi nigetha tuke haria ndiria ndari tucoke ha o haria tuma 40 tuma Psalms yes 40 Psalms 40 verse o tuma verse 2 ni andutire irima ria muoro ni andutire irima ria muoro thiini wa ndoro yari ndenderu thiini wa ndoro yari ndenderu kogu ariku ni ikitio kuo kogu ha ni kurutwo ararutwo aikitio kuo ko jo menye ona tondu irima ri nigu ndoro ni ndenderu muno kogu irima ri thirire na ndoro tiga uguo to irima tu ona to uguo ndangeruta to no urutirwo o menye he marima mangi no urutirwo in fact example iria gukuonia si haha ri ni ukumaka tando andu aria maikitio irima ri ni kurutwo marutirwo tio merutire tando he irima ni kurutwo rutagwo either ngai ngerere kana atuma ni rutwo tiwe he handu wikagio ndungihota gukira ndu thaici me mathirini na matingihota wika undu no matithirio kuma mathirini macio farauthi ngitha ndu tithagia andu gwaka niki
Tondũ he irima thĩinĩ warĩo nawe ndangĩhota kwĩruta. Nĩkĩ gĩtũma tũithire nginya mũtungatĩri gwaka? Nĩ irima. No ndũngĩhota gwĩka ũndũ. No rĩu no bũrũri etũmirwo na ithuĩ tũteithĩrie nĩgetha ume irima-inĩ rĩrĩa. Na tikuga atĩ mũndũ ũcio ndĩrahoya. No irima. Na tikuga atĩ ndakoretwo na ũhoti. Na ndũgĩcie andũ arĩa memũrutĩire tikũra matarĩ athingu. Nĩ athingu. Ta rĩu ngĩyũria atĩrĩ ta wĩ mũtungatĩri ta Reverend Mwaũra rĩ. Maĩ maregire kũhetũka ha mũtungatĩri nĩkĩ? Ona tiga ũguo, githĩ gũtirĩ ciana ici iraheire. Ũrenda kũnya acio nĩkũrĩa mararehia gũkĩra arĩa angĩ we. That's the point. So bũrũri kwĩ irima rĩũkaga ũrĩgwakũra ona ti ũndũ ũkwendaga tondũ aciari acio ti ũndũ matihoyaga. Mũciari ũcio ona ti atĩ ona kũrĩa athiaga kanitha-inĩ ti atĩ ciana ciatũrĩtwo harĩa mbere kũhoerwo nĩ ciahoirwo no gĩũka kĩrima kagera kĩrima. That's the point. So marima nĩ mokaga wako kĩrima nĩ gĩũka no ndũrĩ na wĩki no ũrutirwo. Ndaroga ũrĩa nginya aciari maracakaya ũkaigua you're feeling it pain ĩrĩa ĩho. No rĩu no ngĩũria kĩũria. So Daudi arauga atĩ ndekorire irima-inĩ hata thoma hau tũigua rĩuga Jesus. Nĩ andutire irima rĩa muoro thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. So koguo nĩ kũrutwo rutirwo koguo already arĩ thĩinĩ akĩrutwo koguo nĩ agwĩte koguo kwĩ andũ makorwo na nĩ wega ti mũndũ wothe ũrari haha nĩ Daudi. Aruga nĩ agwĩte na ĩkobũrũthi Daudi arĩ irima-inĩ rĩ. O mũndũ kĩrĩ karima-inĩ ka mũthemba. O mũndũ arĩ karima-inĩ ka mũthemba. Tũkore karima-inĩ ga gũkĩrĩrwo ga kũmeneka ka mathirĩ ga kũng'ang'ana. He karima-inĩ keho. Ithuĩ twagweta irima nĩ ũramenya rĩrĩa ũrĩ. Ĩni ũrakĩona. Na gũtirĩ ruta rĩa mathirĩ we. Rĩu nĩ rĩũru. Na rĩu nĩ rĩũru tondũ nĩ ũrĩhithaga. Rĩa mathirĩ nĩ ũkwĩhitha. Ndũrĩoya thimũ. Ũrĩonaga niũ namba okorwo. Ona tiga ũguo ũboco ũhenanie rĩa mathirĩ no nginya ũhenanie. Nĩ ũkũhenania. No nginya ũhenanie. Nĩ ũrahingũra mĩrango mĩingĩ. No nginya ũhenanie. Ona wĩna thirĩ nĩ ũrakaraga mũno. Nĩ ũragĩokarĩria ũru. Ũkarakara. Ĩrenda thirĩ. Ũratũma tũtheke na rĩu me handũ thibathi gũtheka tondũ rĩa mathirĩ. Uci. Nona ona tiga ũguo. Koguo ũcio no waikĩtio hau. No uma nĩ kĩekire. Tatiga ati uma nĩ kĩekire. Tatho mũbaci wĩngĩ auma atĩ nĩ kĩekire. Aracataka. Nĩ andutire irima rĩa muoro akĩnduta irima-inĩ rĩa muoro thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga ndĩraigua wega na agĩtũma ndĩhande wega koguo ona okorwo arĩ irima-inĩ nĩ arutirwo agĩkinya ngithio handũ atangĩhota gũtonyera rĩngĩ ihiga-inĩ agĩcoka akĩhanda wega vaci wĩngĩ akauga atĩa tiga ũigue agĩka atĩa anĩ hega ekĩrire rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa after kuma irima nĩ kĩekire agĩkĩra rwĩmbo rwerũ mbere ndangĩrarũinire irima-inĩ no irima-inĩ rĩrĩa akĩina rwĩmbo rwerũ nĩ igana thaa ici irima-inĩ maikĩtio no nĩ ũkũrutwo wĩine rwĩmbo rwerũ kĩhiko-inĩ mũtũrĩre-inĩ biacara-inĩ wĩine rwĩmbo rwerũ nĩkĩ tondũ nĩ warutwo harĩa uma so no ũyũ waikĩtio nĩ Daudi rũgama oro ũguo Joseph nĩ aikĩtie irima aikirio nĩkĩ na nĩ mũthingu ona ndenda maũndũ marĩa mawaganu mekagwo nĩ brothers no yarĩ mũthi rũgama rĩu bũrũri ĩyo yuma introduction rĩu ndoe case example ĩmwe thĩinĩ wa Bibilia ici ingĩ nĩ ngũhutia ndoe case example ya mũndũ ũmwe wetagwo Jeremia ketũthiĩ Jeremia rĩu haha nĩho rĩu rĩu harĩa ũkwendaga kwandĩka tũtikwambĩrĩirie nĩgetha wandĩke haha Jeremia 38 nĩho rĩu twenda gũthoma hena case example ya Jeremia ũrĩkirie irima-inĩ na nĩ onete nginya thĩ ya kĩroho na nĩ amenyaga no na amenya no ikirio ona amenyete Jeremia 38 mũharu ithano Jeremia 38 mũharu ithano verse 5 Mũthamaki Zedekaya agĩcokia atĩrĩrĩ akiuga atĩa arĩ moko-inĩ manyu kana arĩ moko-inĩ manyu mũthamaki ndangĩgirĩrĩria mwĩke ũrĩa inyuĩ mũkwenda nĩ Jeremia hena andũ mamũnyitĩte arera andũ acio atĩrĩrĩ nona Jeremia acio mũnabii moko-inĩ manyu mũthamaki ndangĩgirĩrĩria mũrenda gwĩ ũũ nĩ mũthamaki ũikarĩirwo tondũ nginya ndangĩgirĩrĩria Jeremia ndakekwo ũndũ arauga moko-inĩ manyu nĩ ake atĩa nĩ mũmwĩkire mũkwenda tiga onera gũthiĩ na mbere Jeremia gwĩkwo atĩa
nĩ ũndũ ũcio makinyita Jeremia makĩmũikia irima rĩa maĩ rĩa Marikija. mamũikirie kũ? Irima rĩa maĩ. Haya, Ngai arĩkũ? Ngai etĩkĩrie kĩo nĩkĩ? Ngai etĩkĩrie aga kũmũnyitĩrĩra igũrũ, aga kũmũtabĩrĩra igũrũ nĩkĩ? Aikĩrie gĩtĩ kĩa ũnene. Jeremiah tu anyitwo na ikio. Ngai ho ndanagirĩrĩria. Tacokera rĩngĩ hau ati ũrĩkũ? Wow. Nĩ ũndũ ũcio makĩnyita Jeremia makĩmũikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa Marikija. Makĩmũnyita. Ngai akĩonaga na etĩkĩria na ikio na nĩ mũthingu na ndanaikio tondũ nĩ ehĩtie tondũ nĩ araratha. So Fred no wĩkore irima-inĩ ti tondũ wĩ mwĩhia tondũ no wĩkĩte kĩ no nĩ tondũ kwĩna thũ cirokĩra kĩrĩa wĩkaga. So arokĩrwo Jeremiah tondũ nĩ ehĩtie tondũ nĩ araratha gũkire andũ mairima-inĩ nĩ kũruta biacara. Ĩni marima-inĩ rĩa kũmeneka tondũ mũrutaga biacara. Irima-inĩ rĩa gũkĩrĩrwo tondũ ũrĩa maratherema. Irima-inĩ rĩa kĩrĩ tondũ wa ciana cio nĩ reka maũndũ mairima-inĩ rĩu. Hatirĩ ũndũ mũru bekĩte nĩ kũratha araratha. Faithful no tungata wake no Ngai ndanamba kũgirĩrĩria. No barothi rĩ tutithomire atĩ menja marima nĩo marĩ gwaga. Maraga kwamba kũgwa nĩkĩ haha. Ibaithe tondũ mabati kwamba kũgwa. Mabati kwamba kũgwa haha. Maraga kwamba kũgwa nĩkĩ? Tata macokerere kĩho manyitwo wega. Ha mati kuwe. Baithe we ha maraga kwamba kũgwa. Nĩo mangĩra mandĩko tũgĩthomire tuona atĩrĩ arĩa menja marima nĩo magũaga. Nĩo mabati kũgwa. Mabati gũthiĩ gwĩkia Jeremiah ũguo. Jeremiah monyoke o magwe. No matiramonyoka. Maratigwo marĩ o hau mehandĩte. Una siri. Eta rĩrĩ. Nĩtũkũrĩ tũkaiguithanĩria hau. Tiga ũguo nĩho twambĩrĩirie naho. Tũkũrĩ basi cigana ona. Cia engineer maramba kũgwa. Oi. Atĩ o ne Jeremiah. Tanto thi Jeremiah tũgũka hau. Tũthire kaũrona kau ũrĩa rutirwo hau. Kau nĩko tũri. No tũtanoka kau rĩ. Tathoma Jeremiah 18 mwaru 19. Jeremiah 18. 19. Wone nĩ menyete nĩ marenja irima. Nĩ amenyete. 18 mwaru 19 na kĩbaũ. Nĩ amenyete. So 18, 19 to 20. Tathikĩrĩria we Jehova igua ũrĩa aya athitangi maroiga. So no igua arĩa mwathani tathikĩrĩria rĩu aya athitangire ha ũrĩa marauga. Koguo aramenyithia Ngai ũrĩa athitangi marauga. Haya tathoma wone nĩ aramenya. Araugua atĩa? Wega rĩ no ũrĩhwo na ũru. Nĩ kĩũria roria. Wega we rĩ barothi rĩ no ũrĩhwo na ũru. No wega no ũrĩhwo na ũru. Nĩ kĩũria roria. No rĩrĩ andũ acio nĩ manyenjeire irima. No igua arauga atĩa nĩ Jeremia. Arauga atĩ andũ acio nĩ mekĩte atĩa. Koguo nĩ aramenya nĩ menjete irima. Ona we ũkĩũĩ ona kĩrĩa andũ mehaha moĩ nĩ menjerwo irima. Ona makĩũĩ nginya nĩ amenjete. Ka repetition. Nĩ Ngai arera. Nĩ menjete irima. Aramarĩte nĩ menjete irima. Aya niĩ nĩ njũĩ nĩ menjete. Ona we ũkĩũĩ nĩ menjete. Ona ũkĩũĩ matikwendagĩra wega. Nĩ ũĩ. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ atĩ nĩ menjete irima. Koguo ruga nĩ njũĩ nĩ menjete. Tathoma igua rĩrĩa rauga. Verse 20 rauga atĩa? No rĩrĩ andũ acio nĩ manyenjeire irima. Taririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku na ngĩmarĩrĩria. No igua arauga atĩa? Niĩ mwathani ndarũgamire mbere yaku. Aya ngĩmarĩrĩria. No rĩu aya ndarĩrĩirie rĩ nĩ manyenjeire irima. Rĩu arenda mwathani kĩ? Arenda mwathani either arĩthike kana magwe. No nĩ gũcoka ikirima. Omene harĩa twathoma barothi rĩu anyitwo ikio kũ? Irima. No nĩ akombĩte irima rĩ nĩ akũrĩonete mbere atanaikio na akera Ngai. Ngai ndanaigua. Ngai ndanaiguerwo tondũ aha nĩ Ngai ũrerwo. Na menya na Ngai nĩ ũĩ. Ona aterĩtwo kĩũĩ nĩ rĩnjetwo. Nĩ aramenya nĩ rĩenje. Eni. Na koguo kwĩ hĩndĩ. Ona ndũria ũrũ kũmwarĩkia rĩenjwo nĩkĩ? Akĩmenya nĩ arĩ. So koguo kwĩ marima tũikagio na Ngai nĩ aramenya na agĩtĩkĩrio wĩikie kũu thĩinĩ. Na ambĩte kuga atĩ enji nĩo maragwa. Acoka ona rĩkĩenjwo na etĩkĩria njikio. No nĩ amenya no marĩcoka kũgwa. No matanagwa rĩ
ngagĩgera kuonania ũyũ mwamũikia kũu ndanakua nĩ ndamuruta no inyuĩ mũingĩra kũu mũtingiumĩra na nĩkĩo kinya Danieli rĩ kaikĩrio irima-inĩ rĩake ya mĩrũthi Ngai nĩ agirithĩtie andũ aingĩ moyo Danieli no aikirio irima ibati ndamaga kũigua nginya Jeremia kana ikĩirwo hau ndiĩ ndaigua wati ndahathoma andũ aingĩ moyo Danieli atĩ no aikirio irima-inĩ ona ũngĩmorithia mũndũ maraikirio irima-inĩ makirio Danieli ona mona kĩhunjio magĩcira mũhunjia ndamenya nĩ harathoma nĩ Danieli tũrahutia ũhoro wa Danieli aja haya taroga verse 22 verse 22 chapter 18 verse 22 haya kĩro iguo kuma nyũmba-inĩ ciao rĩrĩa ũkarehe andũ a kũmatharĩkĩra hi na hi nĩ ũndũ nĩ manyenjeire irima nĩguo manyite na makanyumbĩkĩra mĩtego ya kũnyita magũrũ makwa nĩguo nĩ arauga koguo nĩguo maita merĩ na arĩra Ngai nĩ menjete irima mwathani ta maka nĩ aguũrĩirio nĩ Ngai nĩ menjete irima na mena mũtego nĩgetha manyite haya harĩa twathoma rĩu barũthi-rĩ ta tũcoke ho 38 verse 5 verse 6 tũcoke ho haya Thaburi Jeremia 38 o harĩa tumire tucokire rĩu twĩ haha tũtiruma hau rĩngĩ haya tũtiruma hau rĩngĩ rĩu nĩho Jeremia 38 verse 5 okay nĩ ũndũ ũcio makĩnyita Jeremia nĩho haya botige nĩ akuonetio ũguo nĩ makũmũnyita nera ũ koguo ti atĩ ndahoete koguo thĩna ũyũ wa irima rĩrĩ ndũroka ti atĩ ndahoete nĩ ahoete no woka ndiga no ntore ndagwe barũthi nĩ ahoete no woka meaning he maũndũ hoyaga no bado Ngai agetĩkĩria nĩgetha through kĩũndũ kĩu gĩoka-rĩ o nĩ arĩa makũnyitire gũtirĩ ũndũ mekĩte tandũ kwĩ andũ mairima thaa ici ngĩrenda gũ-proof nginya gwĩthũ gũtirĩ ũndũ ciĩkĩte o nĩ makĩria wa irima rĩrĩ tandũ Joseph-rĩ makĩmuonagio karĩ makĩmwĩta gaka karĩa karotaga-rĩ ndĩrima-rĩ ngirie Ngai ndarona na menye amatwarĩire irio ta amakuĩire irio matwarĩire irio makoya irio makamũnyita makamũikia irima o makarĩaga haha igũrũ rĩa irima o mararĩ irio we kũrĩa thĩinĩ na Ngai nĩ etĩkĩrĩkio no Ngai ũcio-rĩ agatũma andũ akamahe idea mamũrute mamwendie kũrĩ acio nĩgetha atwarwo kũrĩa kwagĩrĩire so meaning-rĩ ti andũ maũndũ mangĩ mahandĩkaga Ngai atoĩ nĩoĩ haya tũcoke harĩa tuma o hau tũrĩ anyitwo rĩu nĩ ũndũ ũcio makĩnyita Jeremia makĩmũikia irima rĩa maĩ rĩa Marikija koguo mamũikia irima-inĩ na nĩ akuonetio akorwo nĩ number 1 nĩ ekũnyitwo 2 nĩ arenjerwo irima koguo kwĩna kĩoneki Jeremia arĩ na kĩo atĩ he andũ marĩko manyite na manjikie irima so kũringana na understanding yakwa ndĩre expect ũndũ ũyũ tondũ nĩ Ngai ũraheo Ngai agirĩrĩrie ndũkahanĩke niĩ barũthi ni ndĩ expect ũguo ndĩ expect ũndũ ũyũ tondũ nĩonio-rĩ na ndĩrekĩriguo ona nĩ andũ igana haha manonio maũndũ no kahoya Ngai agirĩrĩrie nĩ makahanĩka ona hoete agirĩrĩria Jeremia tũtiona nĩ ahoya we ahoya no nĩ aikio hoete that's the thing aikio na nĩ ahoete no nĩ aikio rũgama rĩu tũthiĩ na mbere hau tuone mamũikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa Marikija ũrĩa mũrũ wa mũthamaki rĩrĩa rĩarĩ kũu nja ĩyo ya arangĩri haya rũgama aikio irima-inĩ rĩa kĩ rĩa maĩ rĩu rĩkũ rĩnja arabu hau hangĩ ugĩte atĩa magĩikũrũkia Jeremia irima-inĩ rĩu rĩa maĩ na mĩkanda so tambotige koguo mamũnyita meka atĩa mamuoha koguo Ngai arĩ ũgĩti-inĩ gĩake arĩ o Ngai ũrĩa ũtũgitagĩra haya na no wega bũrũthi ũkĩmenye tondũ ambotige kanyamũ hau tũcoke rĩngĩ tathoka Jeremia thutha rĩngĩ ĩmwe Jeremia ĩmwe rĩngĩ mũhari 14 marĩ kũmũrũga atĩa mũhari 18 Jeremia ĩmwe rĩu mũhari 18 Ngai rũga atĩa ũmũthĩ rĩ nĩ ndagũtua ta itũũra
ririge na hinya koguo Ngai arera Jeremia atia amutua ki itora ririgicĩirio na ki ririge na hinya koguo itora rigikorwo ririgicĩirio ri no hote kũringĩra aca okay na aranyitĩka atia itara bũrũri ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndagũtua itora ririgĩtwo na hinya ndũngĩhota kũingĩra itora rĩu arabu gacoka kamwĩra atia na ta gĩtugĩ gĩa kĩgera ndagũtua gĩtugĩ gĩa kĩ gĩa kĩgera nĩkĩ na ta rũthingo rwa gĩcango aratuo kĩ ndagũtua nginya kĩhingo gĩa kĩgera ndagũtua rũthingo rwa gĩcango nĩkĩ nigetha wĩyũmie ũkĩrĩre bũrũri wothe ũkĩrĩre athamaki a Juda na nene na athĩnjĩri Ngai akuo ona andũ othe a bũrũri ta thome wengi kamwĩra atĩa nĩ makarũa nawe koguo botige erĩtwo atĩa nĩ makarũa koguo nderĩtwo ndakarũo nake koguo kũhonoka ndũrĩtwo ndũkũrũo nawe koguo he kũrũo kũngĩ gũkaga na nĩ hoete no no ũrarũa nawe no akĩmwĩra atĩa ta tiga wone hau verse 19 nĩ makarũa nawe no matigakũhota so the key word nĩ atĩ kũrũa nĩ makarũa nawe no matigakũhota koguo no ohwo o no ikio kĩrĩa no ndakahotwo haya na nĩkĩ nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩrĩkũhonokagia ũguo nĩguo Jehova ekuuga koguo rĩ nĩrĩu nĩaka koguo nĩ hagakorwo na mbara nĩakahoranwo nake no Ngai akĩmũrĩ nĩngakorwo ndĩ hamwe nawe na nĩngakũhonokagia so ndamũria atĩ akamũgitagĩra matigoke erwo nĩ magokaga no mokarĩ ũmenyage ndĩ hamwe nawe no ũmenyage niĩ nĩ ngũkũhono koguo hĩndĩ ya Jeremiah roho na mĩkwa rĩ agathiĩ kũmenya atĩa ona angĩohwo Ngai hamwe nake ĩno nĩ chapter 1 atanjĩrĩrie ministry erwo ngakorwo hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa roho mĩkwa hau tũrathoma rĩu that's the thing koguo abatiĩ kwenda kuohwo na mĩkwa kana abatiĩ kũmenya mwathani anjĩrire nĩ makahorana hamwe naniĩ no mwathani wĩ hamwe naniĩ koguo ndabatara kũmũtetia arabatara kũririkana ciugo iria erirwo hau nĩho koguo ona hĩndĩ ĩyo roho ona hĩndĩ ĩyo ũraikio irima mwathani nĩ wanjĩrĩire ũrĩ hamwe naniĩ no kĩnjĩra nĩ ũrĩhonokagia so nĩkĩ arexpect kio irima-inĩ akue arexpect aikio irima-inĩ rĩ ahonokio nĩ Ngai tondũ Ngai amwĩrire ona waikio irima-inĩ rĩ nĩ ndĩkũhonokagia koguo ndabatiĩ kũmakio nĩ irima abatiĩ kũmenya ona manjike irima-inĩ rĩ nĩ njĩrĩirwo nĩ ndĩhonokagio na ndũkakwarĩria andũ mohetwo andũ maikĩtio marima ngwĩre Ngai ũrĩ hamwe nawe ona irima-inĩ Ngai ũrĩ hamwe nawe ona wikĩtio kũu na nĩ rĩu atĩrĩrĩ nĩwe gũkũhonokia tiga kũmakio nĩ marima mao tiga kũmakio nĩ mĩbango yao tiga kũmakio nĩ ũrĩa maragũkĩrĩra Ngai ũyũ tũrari ũhoro wake tamaka augĩte ona irima-inĩ ndĩ hamwe nawe nĩ marĩgũkagĩrĩra nĩ marĩkũhũraga no tamaka nĩ ndĩkũhonokagia so nĩkĩ gĩbatiĩ kwa thĩinĩ wa Jeremiah mwathani hamwe nani ona makĩnjoha mwathani ndũndigĩte ona njohetwo ngũria atĩrĩ ũhoro ũthi Ngai ndarĩ na hinya wa gũtikĩgitĩra Shadraka Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ no nĩ etigĩrie maikio mwaki-inĩ no ekũu mwaki-inĩ agĩka atĩa agĩoka kũu mwaki-inĩ hamwe nao koguo he maũndũ mangĩ twambe tũmenye ũũ Ngai atagiragĩrĩria no endaga akĩonekithania thĩinĩ wa maũndũ macio ũgakorwo thĩinĩ wa maũndũ macio no makaga gũgũtoria akoneka nĩ Ngai koguo he maũndũ ũkũmaga he mũini wainire atĩrĩrĩ atĩ ruo rũu ũragerera thiĩ na mbere na kũgocera Ngai ruo-inĩ rũu macio ũrona ta megũkũnina Ngai akũmahũthĩra matuĩke ũira cokera rĩngĩ atĩ ruo-inĩ rũu ũragerera ũthiĩ na mbere kũgocera Ngai kuo koguo Jeremia aragocera Ngai ruo-inĩ rũu tondũ nĩ araririkana nĩ kwaririo abataire kũririkana nĩ kwaririo agwo nĩ kũgoca ona mathĩna Ngai hamwe nake Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩkorwo nĩ marĩkũhũra koguo nderirwo atĩ nĩ marĩmũigua ahetwo assignment no andũ arĩa ndirĩ nao nĩ marĩgũkĩrĩra na nĩguo menye ona ũkĩruta biacara nĩ ũrĩkĩrĩrwo nĩguo menye ona ũkĩhoyaga nĩ ũrĩkũrĩrwo ndũrĩ tondũ ndũgũkĩrwo tondũ nĩũrahoya no nĩguo menyage ona wokĩrĩrwo ona wohwo Ngai hamwe nawe ona moko me mohe ũguo ndetike Jeremiah ohirwo moko ũguo na akĩoha magũrũ ũguo
ngai ho na retera nginya ho na konaga riu niki mareka na getikiria mohetu ari hau tamaka ti ati ngai ni agofteire ari hau nawe ona wi kwene uhingiirwo nyumba rakoma kwene na kuria urakoma mwene titara kwenda kuo tigo korora oru karigwo niki guko na njino ni wikarire miaka ire ndume akwira na mundu ni hotere kuhinga tondu riu mathina moragie kwa wiki kaboke na muthuri ate maundu maya ndoge ate tigo guo na nikina guo kwina andu ingi guteithania orarega gwethoki mundu kimwe na kuu nigetha wiki ati ate tiga tone ringi akimwareria Jeremiah 15 muharu wa twendi amwareria ringi Jeremiah 15 yes muharu wa twendi arario ringi kuga atia Jeremiah 15 verse 20 yes nega gutua ta ruthingo hari andu aya koguo ketoke havaroi koguo agiokirwo fati kweyona atia hindi aroho ona gikirima-ini ni ruthingo ka ti ruthingo tandu ngai arauga atia kauto ruthingo koguo afati kweyona uri arekwo kana uri ngai arauga afatie kuona uria ngai aroi that's the thing ngai uria arekwo yes koguo makio hamaro haki ruthingo gucia ni ruo ugu niguo twikaga turoraga ruo ruria uragerera hau ruo rugatumoriganirwo ni uria kumandiko maroiga ruri o niguo eno twitaga muturire wa witikio tandu witikio ni shift tutige kuona uria thu ireka wone uria ngai arauga na uria ngai arakwira ni kiundu gigukaika kuhinyiriria no gatiga kuona kiundu kiu ukona ngai araria ti iguri kiundu kiu uga face kiundu kiu no uria ngai araria thoma basi yo wone verse 20 ninga gutua ta ruthingo hari andu aya gutue ruthingo rumu rwa gicango ni makarwa nawe no arerwa atia no matiga gutoria no arerwa atia ni makarwa nawe no matiga gutoria koguo ona makirwa nawe aguo ni gutheka komenya ngai ugite atia ukaja ukamenya ni uria ngai ariti ni uria ngai ariti no karirikana atia matingendoria tamaka matingegutoria matigutoria ciana ciaku matigutoria muthuri waku matigutoria biashara yaku no marwe nawe no magwikirima-ini no fati kumenya matingendoria sure thina ni umwe thoma verse 21 yes ninga kuhonokia kuma moko-ini ma andu aria aganu ate ninga kuhonokia kuma moko-ini haha turathoma riu Jeremiah 38 moko-ini ma andu aganu kana ndi moko-ini na ngai arauga atia ninga kuhonokia kuma moko-ini ma andu aria eyo na koguo nero ndekorwo moko-ini ma andu aganu koguo nero no akorwo ni egukora moko-ini ma andu aganu tandu hare ne kuhonokio moko-ini ma andu aganu ri ko already moko-ini ma andu aganu no ni kuhonokio moko-ini macio koguo ni ureba gukorwo wi moko-ini no gacoka kuhonokio moko-ini ko no koreke muchawi akigeri ko bica nawe no nginya kuhonokio kuma kwi muchawi ucio tathoma ringi verse 21 ninga kuhonokia kuma moko-ini ma andu aria aganu ninga kuhonokia arafu na ngukure ngurute moko-ini ma andu aria matari tha koguo moko-ini mao aganu na andu matari tha koguo no mugerengero tiga uguo mara nyita baruthi oho aikio ku na mikanda kwa nena tweciria undu umwe wohetwo gaikirima ri no ume koguo andu acio niki matiri tha andu baciri koguo marenda ukwe piu take tucoke hana nigetha maririkane tucoke hana Jeremiah 38 riu tucoke ho Jeremiah 38 undu maji kuinto uria ndiraria aya verse 6 rauga atia nä ndå moko-inä ma andå matarä tha Jeremiah 38 muharu wa mugwanja riu ndäcie tu muharu wa mugwanja riu haha roho na mikanda no riri Ebedimeleku
uria mukushi tokera kema twambe twigua makio ke twambe twigua kio to kwendo mohetwo haha makoherwo biacara ciao makahoro ciana ciao ni undu ucio makinyita Jeremia makimuikia irima ria maĩ ria Marikija uria mũrũ wa mũthamaki riria riari kũu nja iyo ya rangiri magĩikũrũkia Jeremia irima riu ria maĩ na mikanda no ritiari na maĩ no mũtondo riari nake Jeremia agĩtonyerera ritiari na maĩ no mũtondo riari koguo nĩ ohirwo rĩu aikio irima-inĩ rĩtirĩ maĩ no kĩ no mũtondo koguo agwa kũ mũtondo-inĩ Daudi kũgwete kũ Daudi kũgwete mũtondo-inĩ Jeremiah onake magwa hamwe nĩ athingu wega biũ no rĩu Jeremiah nĩ mũru tondũ nĩ muohe na mũkanda na mikanda koguo ndangiuma gũtirĩ mbara njũru ta ya kuohwo na mikanda nĩgetha ndienda manyitwo wega mũno nĩ tuona nĩ mohwo na mikanda na hona mikanda rĩ no hote kwĩruta no rehe handũ ngũkũmakia tondũ twathoma hau kĩanda rĩ tũkona kana mikanda ĩyo rĩ ĩmuohe tondũ kana tunathoma nĩ hoire ndunathoma handũ hona mikanda ndĩrathoma no rĩu twakinya hau kĩanda rĩ nĩ ũkuona kana arĩ ona mikanda ketone ha tuthi na mbere bũrũri ketũthiĩ arauga atĩa no rĩrĩ Ebedi-Meleku ũrĩa Mũkushi Ebedi-Meleku ũrĩa Mũkushi ũmwe wa arĩa mehokeirwo wĩra wa kuma nyũmba-inĩ ya ũthamaki nĩ aiguire atĩ nĩ maikĩtie Jeremia irima rĩu rĩa maĩ so koguo he mũndũ ũrĩa twambe nĩ kĩ Ebedi-Meleku aigua ona kerĩ o kũu aigua nĩ ikio irima-inĩ Ngai rĩ ahutia ngoro yake tiwe waigua tu nĩ Ngai wa mũhutia tondũ Ngai erĩire Jeremiah atĩa nĩ ndĩkũhonokagia no rĩu rĩ Ngai ahonokagia andũ kũhĩtũkĩra andũ koguo ahutia Ebedi-Meleku ũyũ atũma igue Jeremiah irima-inĩ atũmwo nĩ Ngai athiĩ erĩrĩrie Jeremiah nĩgetha mũrutwo irima-inĩ ta maka bũrũthi Ngai nĩ atũmanaga andũ marutwo marima-inĩ na who knows kana ũmũthĩ nĩkĩo tũkire na haha thĩinĩ wa studio twatũmwo twĩta Ebedi-Meleku tũrute Jeremiah wĩ irima-inĩ muohe wĩ irima-inĩ mũtondo-inĩ kũu mũtondo-inĩ wa mathirĩ wa kũgiĩka wa kũmeneka gĩko-inĩ kũndũ arahakwo gĩko mũtondo-inĩ twatũmwo nĩ tondũ wake aiguĩkire atĩa aigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ mũndũ ena influence athire kwĩ mũthamaki ũrikane nũ neanire Jeremiah aikio irima nĩ mũthamaki arabu rĩ wĩtĩkie nĩ Ngai rĩ athiĩ kwĩ mũthamaki amwĩra atĩa ndĩigua ta hinyĩrĩka kwaria na thiomi haha atĩ nĩ aiguire atĩ nĩ maikĩtie Jeremia irima rĩu rĩa maĩ aigua ũguo hĩndĩ ĩyo mũthamaki aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa Benjamini Ebedi-Meleku akiuma hau nja ya nyũmba ya ũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ebedi-Meleku athiĩ rĩu akora mũthamaki koguo nĩ mũndũ arĩ na access nginya kwĩ mũthamaki koguo nĩ mũndũ arĩ na influence koguo nĩ mũndũ arĩ na mĩrango koguo nĩ mũndũ arĩ na breakthrough koguo nĩ mũndũ ainaine nginya na nene Ngai arokũhe Ebedi-Meleku waku kĩrũ kũhe andũ mena access andũ mena influence andũ mangĩgũtetera andũ mangĩrũgama nawe andũ mangĩgũteithĩrĩria kũrĩa andũ angĩ maragũikia ona gũkũruta noguo nĩguo Ngai ekaga ndatiganagĩria andũ ake ona maikio irima ta maka heo atũmaga magoka magakũruta ona wacambio mwana ũngĩ heo angĩ mokaga makauga niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũcio makarũgama nawe akĩrĩa Ebedi-Meleku o mathiaga kwĩ mũthamaki mũthamaki ũyũ nĩwe wahoirwo rũtha nĩgetha ikio na heana rũtha rĩu ningĩ nĩ akorwo ekuga atĩa we mũthamaki mwathi wakwa mũthamaki mwathi wakwa andũ aya nĩ mekĩte ũru nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩte no heanire rũtha no mũthamaki ũyũ no Ebedi-Meleku mweterere andũ aya nĩ mekire ũru maikire Jeremia kũu nĩkĩ na nĩ mũndũ ũmwe aya mau maingĩ maikie Jeremiah no ũyũ nĩ ũmwe tu ta makahe ũmwe Ngai egũkũhandĩra arogoma nawe kĩ biacara mũrutithĩni nake mwega atahana acio angĩ maroikĩria irima ta makahe no ũmwe Ngai egũkwamũrĩra agũtũma nginya ũgĩe na visa he no ũmwe Ngai egũkwamũrĩra tu ona matio-inĩ korogwo nĩ Ngai akorogwo nĩ Ngai athiĩ agũtetere nginya one green card ũmwe tu he ũmwe ũgũtũma nginya ũhike agokenda mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio nginya muonane mwendane ũmwe tu nginya tũmone wĩra koguo he mũndũ ũtũmagĩrwo Ebedi-Meleku haha nĩwe watũmĩrwo athiĩ kwĩ mũthamaki aramũhoya rũtha aramwĩra atĩa mũharu wa kenda
Muthamaki mwathi wakwa andu aya ni mekete uru ni undu wa maundu maya mothe mekete Jeremia uria munabii ni mamuikitie irima ria mai akwire kuo ni ng'aragu koguo aikitie ku ni muohe niki gwika na irima-ini na rina mutondo kwanja ngitua kuma ku no ume na ni muohe agicoka atukuma gukira ndo haha magiritie kuma magacoka riu ni irima ria gikuo akirige ku ni gikuo kiu ni by the way riu ni irima ria gikuo ai na roguo abere hau honoke ana rauga atiriri egwikwira ku tauna mane gukwira ku nginya ni ng'aragu kwanja ni ragweta nginya handu ha irio arabu tondu migate ngirie guthira guku itura-ini ine koguo ai koguo turiri gutie na migate ri iwe we irima ni egukua muthamaki akuga atia igone we hindi yo muthamaki agiatha Ebedi-Meleku ucio mukushi riu tiga uguo athi kuhe rutha no riu wathwo koguo ndangiruta ho amwira atia akimwira atiriri oya andu 30 kuma haha muthie nao mukarute Jeremia ucio munabii kuma irima ria mai no kuheanite rutha ikio nowe thesa bwen no uraheana arutwo urio heanire rutha ikio no uraheana rutha arutwo tamaka ngai ni acenjagia ngoro cia andu aria magukagirira no makone o mekuhuthika guspreadithia no menyekane barothi no hagia mundu ucio umwe tu kari ndio na gaunda-ini magitwo attack and defend ni ati urakora magikuhura on the other side mwana maundu maku mambia kwagira makambia ona mugo support kwagira kwamo tukwendete muno attack and defend riu uyu uri arahuthika kuikania irima na hanu arathana ugire atiriri ugire oho aikio irima no riu niki ni atha Ebedi-Meleku tiga uguo oya andu 3 mathie marute Jeremia irima riu no arathana ni ndoka kuga atiriri no na ria maragukagirira no mekwanjia gutetera no mekuga ndahana uguo no mekuga ni kuria ndamukagirira ni kuria ndari na wiru nake ndaragio ndo wa maheni no mekuga ruto irima-ini tamaka ona mekuga uguo haya turona ati hatatiga tuone haha ha ni hegai no ndiramenya uria hana borothi hana ndirahanyita no undeithirie muharu ikumi hana atia 11 twakinya 13 koguo twakurikia ni undu ucio Ebedi-Meleku akioya andu acio agithie nao nao magitonya kanyumba kari rungu rwa haria haigagwo muthithu nyita wega muno rumire karona okarumire wega ore marathi koguo mathi kurutao Jeremia maria andu igana riu ni 31 etandu riri hena 30 na Ebedi-Meleku koguo ni andu 31 gaka ni gakurufu tabaka ngai no agutumire gakurufu Jeremia ekuria no ngai ni amwirite tamakandire nawe tamakandire kuhonokagia no aramuhonokia kuhuthira andu tamakanthikiriria he andu megutumwo nigetha maguteithiririe irima-ini riu he andu megutumwo he andu maritumagwo irima-ini riu magatumwo moka maguteithiriria mathie magira gacira-ini handu rungu kanyumba ka rungu kuria kuigagwo mbia nao magitonya kanyumba kari rungu rwa haria haigagwo muthithu wa indo cia bata kuu thiini wa nyumba ya uthamaki akioya ndangari imwe cia nguo nguru na nguo iria ndueku ciari kuo agicikurukiria Jeremia na mikanda kuu irima ria mai akioya ndangari ciari kuu kanyumba-ini gakore kuigagwo muthithu akioya ndangari ciari kuu akioya mikwa koguo tigere ahuire Jeremia ri he ingi ya harurukio haya tiga tuone ru uthire kana ni wanyita hau kana ni urora tani Ebedi-Meleku ucio mukushi akira Jeremia atiriri ikira nguo icio nguru na ndangari icio njegeke wirigiririe gukerwo ni mikanda iyo nake Jeremia agika uguo ate tutithomire aikire ni ohirwo na ikio na rero ati riu ningi aikirio matangari kenamo njegeke atia nigetha mikanda iyo ndikamu katari muohe nitandu riri ohirwo aikio irima no ru ningi muramura atiriri ndangari icio tugwikirira ri ciikire njegeke na ni muohe naki kaingire irima ri kohori ohokire
Eta nuriri. Guishi gocinyita ciana ni That's the point. Tari ugiko wohetwo gwirwo wohe nguo wikire njega O wikira atia? Mundu ni muhore. Koguo mwathani uria wake wi hamwe nake ri no nginya ngimuhorire. No nginya ngimuhorire. Ndagitikira aikare muhe. Tamaka matingihota gukuoha. Tondu mari kuohaga Ngai agakuohora. Koguo ni muhore. Na rikerio ki matangari. Tamaka ni ungiahuthirio matangari. Ni ungiamahuthirio matangari. Ona ndora magwita matangari. Matangari he handu mateithagia. He maguna. Ha kira matangari marateithia njira maya. Arerwo kira uko njegeke. Arafu aikirio ki. We rigiririe gukerwo ni mikandeo. Nake Jeremia agika uguo. Ate Aero oyo matangari amekire guku njegeke-ini. Nigetha ikerio mukwa. Nigetha ehoere ku. Koguo ekuoyo na iguru kuma ha ciande-ini. Ekugucirio ciande-ini. Praise tuga ni ya government. Agucirio hau. Aha. Tigeto ne kugucio. Oh my God. Na makimugucia na mikandeo. Ate makigucia. No uragucio. Jeremia. Aria mamuikirie. Mathire meciri arakwira kou. Matiramenya muthamaki ni acenjirie. Muthamaki uma mwena wao. No ni okire mwena wa Jeremia riu. Tamaka he andu meguka mwena waku. No andu acio he andu nginya wira-ini tamaka he andu meguka mwena waku. Acio mara mwena uria meguka mwena waku. Furuthi ukire andu makorwo mwena wathu. No magaikaranga makorwo ni orahithirie moka mwena uria wagereire. Riu ni kugucio ragucio. Na futhi ni ndaigua ndagathire andu aya. Kwe andu meirima-ini no kuma riu Ngai ni agwitikira ugucio kuma irima-ini riu. Kwe andu maragucio irima-ini riu kuma muthenya umuthi. Kwe andu maragucio irima-ini. Haya reke tuone kana ni agucio. Hallelujah. Nao makimugucia na mikandeo makimuruta irima-ini ria mai. Nake Jeremia agiikara kuu nja iyo ya rangiri. Koguo ni agucio nauma egwiketio kuire kuu no ndanakwira niki tondu ni agucio kundu kuu tondu uguo niguo Ngai ekaga. Ngai ni agucagia andu ake marima-ini kuria maiketio Ngai akamatumanira. Riu kiuria he undu Jeremia ekaga irima-ini riu no nginya twicirie atiriri nigetha arutwo irima-ini ri ekaga atia. So ndenda ndeithie mundu urerorera haha. He principle inya kuna kwaria nyingi go highlight inya go highlight muthenya umuthi Ngai ahuthagira kuruta andu irima-ini. Principle ya mbere ni principle ya prayer. Irima-ini ndukanage kuhoya. Jeremia ni ahoire reke tuone kana ni ahoire macakaya ithatu. Umeyandiketwo no ni Jeremia. Macakaya yandiketwo ni Jeremia. Macakaya ithatu muharu wa 52. Macakaya ni lamentation. Ni lamentation. Chapter 3 verse 52. 3 verse 52. Nyama ya ndo matino macakaya. Moya. Nikio ndabe gwetana githungu nigetha tukwambia kuuria macakaya itagwatia na githungu. Kajugo itagwatia na githungu yo. Andu aria matuikete thu ciakwa hatari gitumi nio magwe magata nyoni. Koguo rugatiriri o ni Jeremia aratararia ati agwe magwo ta nyoni. Ni andu mekaga atia? Hai arafu majikire irima makienda kunjuraga. Koguo no cio rugatararia riu ni Jeremia. Aratararia uri ikirio irima makienda gwika atia? Kunjuraga. Kumuraga. So aratararia ga story karia twathoma. Koguo fruta utaikoro ni oi macakaya ni tarĩirio no rĩmwe nĩ kũmenya ũrĩa kwahanĩkire irima-inĩ tondũ haha nĩho hatarĩirio ũrĩa irima-inĩ kwahanĩkire harĩa tũrona karũgano kũu ge kahũthũ mũno no haha nĩ aratarĩria na ũriku akuga aya nĩ kũmũguĩma koguo ti hĩndĩ ya mbere mageragia kũmũikia irima nĩ mageretie maita maingĩ no makaremwo no haha Ngai agĩtĩkĩria nĩgetha Ngai amoni ona mamũikia no ngũmũruta tamaka ona magũikia marĩgũikagia Ngai akũruta magũikia Ngai agũkũruta agũtũmanĩra agakũruta haya arauga atĩa rĩu majikire irima makienda kunjuraga na makihura na mahiga. Na makihura na mahiga. Koguo nona tutironi hare he Jeremia akiandika ati ni ahuragwo na mahiga. Kiruta wira niguo ruga ahota. Riu ni aruta wira, ni aruta wira. Wagweta wega muno. O ni wira. Ni testimony. Afarathi ndikora ukigo gutando. He testimony atũrehagira hĩndĩ ĩrĩa. Maina testimony Monday. Ino ni testimony Thursday. Riu koguo haha ri. Na namya mũndũ akiuga testimony ri.
aragia maundu mutamenyire ni mekekire mutioe eko irima-ini mutioe mutakioe taru andu makere testimony ari ukigwa he maundu gaya niagerire maundu macio ana ko nginya borothi niagerire kindu ta kiu tondu muona borothi mucia ndagera kindu ta kiu Cephas no agere kindu ta kiu ai ndahoranite na ngoma handu tondu ni testimony time riu ni testimony araruta kuwa nginya ati ni ague magwo ta nyoni ona nikeirio nginya mahiga tiga tuone aruga atia macokerege verse 53 ati nginya ne horitwo na mahiga manjikirie irima makienda kunjuraga na makihura na mahiga kogu aikio irima na aikio irima ri mamuhura na mahiga ku irima no ni akuire ta makano horo na mahiga na ndokue tando tarikitie assignment yaku ndungiragwo ni mahiga ona magerie kuhura na mahiga ndungikua ona makuhura na mahiga ndungikua haya alafu ndahobanĩirio nĩ maĩ maingĩ magĩikũrũkĩra igũrũ rĩa mũtwe wakwa na niĩ ngĩciria ndĩ hakuhĩ kũninwo ndinanyita irima rĩrĩ ikirio rĩ rĩ na kĩ ndoro koguo aingĩra kũu rĩ aingĩrie na kũu thĩiniĩ kĩmũtondo-inĩ kĩu gĩkĩmũhumbũke nĩ tarĩ maĩ ĩni ararĩ horo kĩmũtondo githĩ gũtirĩ maĩ no nĩ kĩmũtondo koguo aingĩrire kũ na tondu nigetha mauke iguru riake ri ni kugerera thiini wa ona ti oguo mathomere wega manyite badirio ni mai maingi magiikuruka iguru ria mutwe wakwa na ni ngiciria ndi hakuhi kuninwo ate koguo mai meko koguo riu eko ena thi koguo ena ku eke muconjo-ini na ku thiini ni arahuhia no uramugitira ku utarahuhia ke muconjo-ini koguo wabara njera maya ri ndugimuona wega akiri mutondo-ini akiri mai-ini na thiini na tamakana mutondo-ini uguo ni mai-ini macio mahumbirite nginya mutwe nginya nake augire atia tarore augire atia ndathira riu ati augire na ni ngeciria kuninwo acia riu ni uguo tondu ringena na guku no rikane mohe kere mo nega gakurikanagia hau gagura tiriri wega na tuthoma go he mundu reona that's it that's it umenye kwa jawi na kuu irima riri wiketio ri kore mata expect ume ona kure ndo makiuga ru ni uguo ndathira ke biacara ndikaruta wira ri tondu ni afufa wakiingiria na kuu biu mathire-ini akio ndikaruta ringi wi kuu ni kuo Ngai arauga ona hau urona to guthira ona hau urona to humbikanitio makiria he undu Ngai araria arauga atia tiga wone haha ni hega hallelujah ngikaira ritwa ria Jehova hau nona haria tutiui koguo hindi ä kä må tondo-inä na kå u rä ahumbä two nä maä rä ahoya tä ndiarä anä nä kä ingä rwo nä kå ingä rwo nä må tondo kanua etaga mwathani na ngoro ngikaira ritwa riaku we Jehova ngikaira ritwa riaku we Jehova ndä kå irima-inä rä u iriku ndä kå irima-inä rä u iriku nawe ũkĩigua ithaithana rĩakwa koguo kĩndũ kĩa mbere kirĩma-inĩ nĩ kĩekire he prayed so hĩndĩ ĩyo wĩ irima-inĩ ndũkariganĩrwo brother nĩ kũhoya Daudi ekire atĩ thĩinĩ wa Psalms 40 he prayed irima-inĩ so hĩndĩ ĩyo wĩ irima-inĩ hoya hĩndĩ ĩyo wĩ kũu irima-inĩ piũ hĩndĩ ĩyo ũrona nĩ ũhumbĩkanĩtio hau ũrona to gũthira nĩ mũrimũ hau ũrona to gũthira nĩ thĩna hau ũrona to gũthira nĩ kũmeneka hau ũrona to gũthira nĩ maroho moru pray hoya koguo kiria ekire irima-inĩ kĩndũ kĩa mbere it is to pray arafu akiuga atĩ nawe ũkĩigua ithaithana rĩakwa ngĩkwĩra atĩrĩ tiga kũhinga matũ maku ngĩgũkaĩra ũndeithie nawe ũkĩnguhĩrĩria rĩrĩa ndagũkaĩire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra koguo he ũndũ tũraigua koguo kĩndũ kĩa mbere nĩkĩekire ahoire o kũu irima-inĩ nĩ aiguire Ngai irima-inĩ rĩu nĩ aiguire Ngai akĩmwĩra ona wĩ gũkũ ndũgetigĩre he ũndũ ũmwe ndĩrathiĩ ngĩrutaga yes atĩ Ngai no harie na akwĩrĩre ndũkamake na ndũkaigue guoya nĩ ũgũtoria ona wahũrwo no nĩ tondũ wa guoya witũ rĩ niĩ nyingĩrĩ ona guoya wakwa irima ndiraririkana ũrĩa Ngai oigĩte no na ndaga kũririkana ndĩ kũu nyambie kũhoya Ngai aria rĩngĩ akĩrĩ nginya na guoya
Are ndona ndirarikana Ngai ndiamwirire kumukura. Koguo nake hoya arahoya weru ndarikana uria kwerirwo. Ndirarikana. No Ngai ni watha nyingi. Eni. Aria. Tiga uguo. Tarikia verse 58 ya mwisho aruga atia. We mwathani niwe wanjĩrĩire wanjirĩrĩire nawe ũgĩkũra muoyo wakwa. That's it. Ko Ngai amwĩrĩte atia mathĩna moka nĩ ndĩgũkũraga. So no nĩ akũriganĩirwo kwa ritoha ageciria ngane egũkua. Gũkĩrĩ handũ moka ha gũkĩrĩ handũ andũ makinyĩte nginya hau. Kona hi na ngona ta andũ Ngai aririe rĩ na ngahaha ngawe ngadikahika ũrĩa haha na rĩ titangahika we titangaiga biacara titangona marũa tita maũndũ mako makagĩrĩra ũkagĩa na nganja na ũrĩa Ngai aririe no kariganĩrwo tũrĩrĩ Ngai nĩ arĩtie no wagĩa nganja na Ngai nĩkĩ nĩge na thaa ici barothi magĩte nganja na Ngai tatiga tũrĩkie na haha tathoma Jeremia kĩbaũ coke ũrĩgĩ hau Jeremia kĩbaũ andũ manyite ndikandũ manyitani maũndũ maya wega rĩu nigetha no wandike maũndũ macio nigetha nĩ produce tandũ mandĩkagĩra wega nigetha manyite wega maũndũ maya mũhari wa 11 verse 11 no rĩrĩ Jehova arĩ hamwe naniĩ ta njamba ĩrĩ hinya. No koguo rĩ mwathani hamwe ndarĩ hamwe ũguo njamaruga atĩrĩ Jehova hamwe naniĩ ta njamba ĩrĩ hinya mighty one nĩkĩ nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ makahĩngwo na matikahotana. In fact kwanja nĩ ugĩte makahĩngwo na magwe. Koguo ni meaning rĩ arĩtie chapter kĩno kĩbaũ Erimane chapter kĩ that 80 araga gũkuotia ũũ nĩkĩ ekũrĩa thĩinĩ aya maranyarira no mekũgwa matingĩhota no mekũgwa tarĩki ũrĩ ugĩte hau nĩ magaconorithio mũno nĩ magaconorithio mũno nĩ gũkorwo matigatoria koguo Ngai nĩ amwĩrĩte matigatoria na nĩ magaconorithio tondũ arĩa maragũkĩrĩra arĩa magũkagĩrĩra megũconorithio na matikahotana arafu kunyararwo kwao gutikariganĩra ona rĩ. That's the thing. Ko arĩa makamũkĩra rĩ kĩnyararo kĩao matigariganĩrwo ona rĩ no airima-inĩ rĩ nĩ aririkanaga guo maita maingĩ mũndũ irima-inĩ rĩ nĩ wa kũriganĩrwo ngwĩciria no irima-inĩ kwĩna ruo we na nĩ ũtindĩkagwo mũno watindĩkwo ũkariganĩrwo ũkariganĩrwo ũrĩa Ngai ĩkĩte atĩ ũrĩa Ngai ugĩte na ugĩte atĩ magaconorithio mũno no wariganĩrwo ko bũrũri reke tũkarimax ũndũ ũyũ tuge atĩrĩ wa irima he maũndũ tũngĩruta haha irima rĩothe wakorwo thĩinĩ warĩo he maũndũ rĩrehaga number 1 rĩrehaga delay tondũ irima-inĩ rĩ maũndũ marĩa ũgũbatiĩ gwĩka rĩ ndũngĩhota gwĩka nĩkĩ gũkũhanĩka nĩ delay that's number 1 koguo ũngĩkona rĩngĩ wĩna delay fulani tokorwo nĩ irima-inĩ fulani wĩ thĩinĩ warĩo. Number 2 rĩrehaga limitations tondũ have been limited tondũ togũcerwo nĩ kahinda he maũndũ ũtangĩka you are limited hena limitation. Number 3 irima rĩrehaga missing of opportunities tondũ wĩkohe irima rĩ we irima-inĩ rĩ na kwĩna interview gwĩkagwo rĩ nĩ gũthiĩ gwĩka interview so ũgũkora mũndũ ũngĩ nĩ andĩkirwo na we no ũngĩandĩkirwo so hena opportunity wa miss tondũ irima-inĩ so you miss opportunities so no ũkorwo irima-inĩ rĩrĩa rĩ uga face rejection okorwo we mwenyewe no ameneka few tondũ ndo matirakuona so no agena rejection ondo cio ngi poverty dikana Jeremiah nginya ndona gĩa kũrĩa so irima-inĩ no na utakire wĩra ũngĩruta wĩnyuma ndũngĩruta koguo rĩ kono ĩkĩmeneka nĩ ũgĩa na depression ona stress na nĩguo ũkorwo nginya andũ ingĩ rĩu nĩ nginya na stress depression nĩ kũhigira na toro ũguo nĩ kũgĩa na premature death no rĩu bũrũri kũgĩa na story yothe rĩ he maũndũ mana ngwenda kũ highlight mateithagia mũndũ kuma irima-inĩ. Number 1 it is prayer irima-inĩ rĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũhoya na ndũkĩhoya rĩ ndũkarore maũndũ marĩa ũragerera hoya kũringana na ũrĩa arĩtie ta ũrĩa Jeremia tuona agĩka. That's the thing ũrĩa arĩtie rĩ ona biũ ũrĩa wanario rĩ na ũrĩa maandĩko ũkorwo ndũrĩ na ona biũ hoya na maandĩko ũrĩa maandĩko mugĩte rĩ hoya na maandĩko. Number 1. Number 2 covenant rũgama na covenant ya Ngai ndũkariganĩrwo. Zakaria rĩa twanjiririe 9:11 augire atĩa nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩa thakame rĩ nĩ ngamũruta irima-inĩ so ũmenye mwathani niĩ ndĩ under your covenant na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩu rĩ ndũkarũgamia ũthingu waku handũ karũgamia ũthingu waku handũ tondũ warũgamia ũthingu waku wathirĩra hau
rugama na covenant mwothe nĩ tandũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa mũtharaba nĩ ngũtoria andũ haha tandũ atwĩrĩire thĩinĩ wa Zakaria 9:11 kĩrĩa kĩratũma tũkũũre tandũ wa covenant. That's number 2. Number 3, expected destiny helpers. Omenye atiriri Ngai agĩtũkũra rĩ ndatũkũra tu nĩ tandũ wa mahoya ndatũkũraga tu nĩ tandũ wa covenant akũraga through destiny helpers. Jeremiah nĩkĩekĩirwo atũmirwo Ebed-Melech. Haya Joseph no atũmĩirwo Reuben no augire ndakoragwo so nĩ destiny helper. So eterera andũ nĩ andũ mahũthagĩrwo ndũgatũmĩrwo mũndũ ũmũkũme na nĩ Ngai ũmũtũmire ũke gũteithie. Ndũgatũmĩrwo barothi agũteithie so kenyarare barothi ũmenye Ngai ahũthagĩra kĩ andũ na rĩngĩ barothi uma destiny helper kana Cephas uma destiny helper wakũma destiny helper waku. So it's good kũmenya thĩinĩ wa kũrĩa irima-inĩ rĩ Ngai ahũthagĩra andũ gũkũra andũ ahũthagĩra number 1 prayer, number 2 covenant, number 3 destiny helpers, number 4 purpose. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai agũkũra irima-inĩ rĩ nĩ tandũ wa gĩtũmi gĩaku ndũhingĩtie assignment ĩrĩa Ngai akũhete. Angĩkorwo ũtarĩkĩtie assignment rĩ ndetĩkagĩrio kwĩ. So nĩ tandũ wa assignment ĩyo rĩ nĩ agũkũraga. Kũu nĩkĩo gĩtũmi kĩgĩtũmaga kũra. Na ũndũ wa mũico nĩ Ngai no nginya gĩkahota gwĩkwo through divine intervention. Divine intervention. For example, Daniel rĩ mũraika atũmirwo kũndũ kũrĩa akĩhumba mĩrũthi tũnua. That was a divine intervention. So Ngai no intervene thĩinĩ wa kesi yaku. Kĩo Ngai tu a intervene through divine intervention. Na intervene through divine intervention agakũhotanĩra na agakũririkana. Bũrũri ũcio maũndũ matano mahũthĩkaga nĩgetha mũndũ ũmwe thĩinĩ wa irima. Ngai no ahũthĩre prayer. Ngai nĩ akũririkana tandũ wa covenant yake. Nĩ akũririkana tandũ through destiny helpers. Nĩ akũririkana tandũ ndũrĩkĩtie assignment. Na nĩ akũririkana through divine intervention. Wena Ngai wake akaingĩrĩra agakũruta irima-inĩ. Toko we hau mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ thĩinĩ wa irima na nĩ ũretĩkĩria Mwathani atĩ nĩ agũgwĩkĩra gaka nĩ kahinda gaku tũkĩhoya thaa ici nĩ ũrauma irima-inĩ rĩu na Ngai nĩ areka. Angĩkorwo mũrwaru tu hutia hau harwarĩte. Angĩkorwo na mwana waku mũrwaru na ndarĩ ho ona no ũnyite mbica yake na wĩtĩkio ona kana mwĩtĩkĩrio oro ũguo twĩtĩkie ũndũ Ngai areka. Etikie tũkĩhoya irima rĩu kana rĩa mathirĩ kana rĩa kũng'ang'ana kana rĩa kũmeneka nĩ ũrauma irima-inĩ rĩu. Ngai ndangĩheana kiugo atarĩ na gĩtũmi gĩake. Hena ũndũ areka. Mwathani nĩ tũgũtĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa magegania maku no watwarĩria ũrĩa warutire Jeremiah irima-inĩ. He maũndũ maingĩ warĩtie igũrũ rĩake na no nginya ũngĩonekithanie nĩgetha ũhingie. Mwathani kwĩna maũndũ maingĩ warĩtie igũrũ rĩa andũ aya igũrũ rĩa family irũgamĩrĩirwo haha igũrũ rĩa ciana igũrũ rĩa biacara Mwathani. Na angĩ mũthamaki maronekaga makinyĩte mũthia angĩ mũthamaki marona hata megũthira angĩ mũthamaki marona matigũthiĩ na mbere angĩ marona maũndũ mao nĩ mahĩngĩcanĩte na ndatangatha Mwathani nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa mũtharaba. Andũ aya nĩ ũramahotanĩra andũ aya mĩtũrĩre yao nĩ ĩracenjia andũ aya mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ ĩragarũrũka nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Aya matikũgiĩka rĩngĩ aya matigũtangĩka rĩngĩ. Marima marĩa maikĩtio kana nĩ ma ndwari kana nĩ ma kũng'ang'ana marauma marima-inĩ macio Mwathani marauma marima-inĩ macio Mwathani maroima marima-inĩ macio rĩu Mwathani ndandĩkĩrĩa matikũmeneka rĩngĩ Mwathani matigũkorwo na mathirĩ rĩngĩ. Nĩ ũramatũmĩra destiny helpers andũ mekũmateithia kũmaruta hau marĩ andũ mekũmateithia kĩrĩa marang'ang'anaga gwĩka Mwathani kĩrĩa matangĩrahotire gwĩka nĩgetha mateithĩrĩrio nĩ andũ acio. Ndandĩkĩrĩa nĩ marauma marima ciana nĩ rauma marima ingĩ mũthamaki ciana citiguaga ingĩ nĩ ciaregire gũthoma angĩ mũthamaki marigiagwo nĩ marohomoru. Jehova nĩ marauma marima-inĩ macio nĩ marauma marima-inĩ macio marauma marima-inĩ macio. Angĩ mendaga gwĩka mũthamaki mawĩra mao angĩ mũthamaki nĩ biacara angĩ mũthamaki nĩ mĩako angĩ mũthamaki mathao nĩ visa. Ndandĩkĩrĩa in the name of Jesus nĩ marauma marima-inĩ macio. Angĩ nĩ ũrogio maumaga thutha angĩ mũthamaki thea demonic agency maumaga angĩ mũthamaki nĩ mĩario yaririo angĩ nĩ magongona ma kĩmũciĩ angĩ mũthamaki nĩ magongona ma tĩri. Ndandĩkĩrĩa irima rĩu maikĩtio kũu family ragwĩte kũu kĩhiko kĩragwĩte. Ndandĩkĩrĩa in the name of Jesus ndandĩkĩrĩa in the name of Jesus. Mwathani nĩ mauma irima-inĩ rĩu mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩa hana ndamĩmunyũra kuma magũrũ ndamĩmunyũra moko-inĩ ndamĩmunyũra matũ-inĩ ndamĩmunyũra thakame-inĩ in the name of Jesus Christ. O God tũmanire gũkũ nĩgetha andũ makũmenye tũmanire gũkũ nĩgetha andũ magũtaũkwo tũmanire gũkũ Mwathani hena gĩtũmi irima rĩu maroima reke manjie kuma arĩa matarathiaga manjie gũthiĩ arĩa
aria marathokagirwo nĩ biashara, aria mbeca ciao ikwamĩte twaciohorithia, aria mũthamaki mena mĩbango ĩtarakinyanĩra, aria mararĩ na ndiri, I cancel that delay, aria maragio nĩ iroto njũru, aria maraitagwo ũtukũ, aria marakomagwo nao nĩ maroho moru, Mwathani ndaingata maroho macio mothe moru, aria maragiragio matikahike marohika, aria maragiragĩrio gũtherema, reke manjie gũtherema, reke manjie gũtherema, reke maume irima-inĩ rĩu, reke maume irima-inĩ rĩu, Mwathani ndandikĩrĩa nĩ mauma irima, no mahotanĩra, no maririkana ũguo wekire Jeremia, na weka kũrĩo, na no ameka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahoya, ona ndetĩkia. Amen. Amen. Well, thank you so much mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ngwĩhoka rĩu ndũngĩikara irima rĩngĩ nĩguo no waima irima, na waima irima wĩtĩkĩre no waima. Tondũ kũrĩ mũndũ umaga na kahana tarĩ ũrĩo na gĩikara rĩu ndũĩ nĩ ndĩragwĩte irima rĩu ndĩrarĩ igana rĩo na ndimenyaga thĩna kau koimaga ku. Rĩu gatuĩka history ndĩrarĩ irima rĩu nginya ũkahana nĩ waimire, no nĩ tondũ ũrĩ okuo, tondũ ũra focus mũno na irima rĩrĩa ũrĩmire ũkĩra Ngai ũrĩa ũrakũrutire. Koguo warutwo tigana hau ũrarĩ focus. Yes, focus. Yes, focus na Ngai mũkũruti irima. Cokera hau Focus na Ngai mũkũruti irima. That is it. So thank you so much. Turete kuingira ikereka rĩa kerĩ, no tutanaingira ikereka rĩa kerĩ ngũkũhe mweke nĩgetha ũkorwo ũkĩruta offering yaku. Tutanaingira ikereka rĩa kerĩ, na mbere ũkũhũthĩra nĩ 0726 511 792 0726 511 792. Hau noho gũtũma offering yaku, na before tuthiĩte thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, yes, good, namba ĩ hau screen-inĩ yaku na no wapinĩrwo hau thĩinĩ wa comment section. Thank you mũno makĩria Eunice Macharia, Sante Tabitha Wanjiko, Nancy Wanjiro, Magikenothia thengio, thengio wa mũndũ wĩtwa Mwerinberg, John Mungai, Roswa Boithengio wa mũndũ wĩtwa Jackie Duncan, asante sana. Lucy Gathoni, thank you. Regina David, akina America Feria, mũndũ wĩtwa Hesi Mwangi, Sara Mbogwa, Gift Kamau, Dama Jau, mũndũ wĩtwa Nkemani, Gladys McCormick, Lydia Favor, Goge Lucy, thank you. Shiko Kafiria thengio mũno makĩria, asanteni sana inyuothe mwega gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Akina Phyllis Kiarie, mũndũ wĩtwa Efraith Ngari, mũrata witũ mũno makĩria, gĩtheka mũno makĩria Efraith Ngari. Asante Tere Nyakanyaka, Merepido Ngũthengio, Vero asante, Faith wa Boi, asanteni sana. Bagiriti roriete Barothi torire nĩ hamathomaga makĩamũra mũtumia atungate kĩgongona-inĩ. Mũtumia nĩ agirĩtio gũtungata kĩgongona-inĩ? Ĩtandũ mũndũ wa mbere gũtũmwo na kiugo gĩa Jesũ nĩ ariũkĩte nĩ mũtumia. Rĩu koguo ona mũndũ wa mbere ũngĩtwĩra handũ hau rĩ, Jesũ amũtũmire nĩkĩ na nĩ mũtumia arĩgire gwetha mũthuri amũtume nĩkĩ? Mũndũ wa mbere kũheana, in fact message ĩrĩa tũheanaga nĩ oriũkio. Mũndũ wa mbere gũtũmwo kũheana message ĩrĩa ĩheanaga rĩ arĩ mũtumia. Atũmirwo nĩkĩ? Actually rĩ, kwa mũrũ kwa mbere rĩ, Jeremiah amũrĩtwo nginya ndainya mamu wao. Ũguo ndomũraga waitĩrĩrio maguta, ũkorwo amũrĩtwo nĩ Ngai. Ũrĩa gwitagĩrĩria maguta nĩ gũ-confirm kwa mũrũ kwa Ngai. Wow. Ndamenya harĩa arorete, nĩtũyũka hau. Ndamenya harĩa arorete. Aya. Patience mũno thengi mũno na arĩa angĩ akina Mĩrĩro hana na arĩa na Lucy Gathoni. Tũkwamba gũikĩrĩria nĩ tũracokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, na nĩ ikereka rĩa gũkorwo bado tũkĩrekereria. Twambe tũikĩrie o hanini na wewe ũkorwo watũma offering yaku. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri
itari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza. No ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itora rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya quality oxide na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tũcokereria o rĩngĩ ĩni thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia na rĩa kũrĩkĩrĩria. Ngatho nyingĩ nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera we wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, Africa na kũrĩa diaspora. Asante sana. Mũrĩtũ ũyũ Landa Njerũ na watũteire mũno makĩria. Ndakuona wĩria mũna Kate Matindi. Asante sana. Yes, wacha nikaribishe Alfred atusalimie na pia tusalimue na Reverend Mauro. Karibu sana Alfred. Asante sana. Glad to be here. It's been a while since tukuja kwa studio. And of course nimesikiza preaching. Ingine napita naingia lakini message is home. Thank you so much. Okay. Reverend karibu sana. Asante. Ngwenda kumugeithia erori ya Farodhi TV. Yes. Ngai amurathime tondu wa uria mukoretwo mugitwirorera, Ngai amwike wega tugithi na mbere kwaranĩria hwainĩ wa muthenya ũmwe. All right, thank you so much. Muthenya wa ira turari kuria mwena wa Maĩ Mahiũ na timu yakwa gwika assessment ya haria mwaka ukinyite na nituthiete wega. By the way, turacokereirie site kuri andu aria maroragia twathire ku, nituracokereirie site and I can tell you everything is going on the right way na tugacokia ngatho muno makiria. Na ni undu uria rangeni indo iria ndirona hetwo haha by the way tu ni cia kurikiriria ni indo o mundu wothe angirutira. Aya. O mundu ndaraga kindu giake. Tariu imagine mwena wa roofing. Mwena wa roofing ibatire mwere ndio 1650. Ibatire mwe. Mimi mundu wothe no ekete. Imagine na ndiriga twina mutungatiri he mundu aje amuhete mabati wigana? Mabati 42. He mundu amwire mabati 42. Ta imagine kugu ndirona turabatara mabati 140 na nituhetwo mabati 42 so far. Kuona na itakiretu. Turabatara mabati 98. Na wewe hau mana no utuhe mabati 10.
we hau no tuhe mabati matano we tari muthuri uyu ni muthuri wa bata muno niguo kumwira uria eriga gwika ha koguo so far ungenda utuhe mabati turabatara mabati 140 ni tuhetwo mabati 42 ira ritari kunene twatigie mabati 98 ibati rimwe ni 1650 oyo ngigituhe mabati matano kana mabati 10 kana ona 20 ta imagine koguo tatabeciria hau kana ni gutuhe mabati hena indo iretu gecici ni bao 1600 feet cia Cyprus feet imwe radio ciringi 55 iroka ngiri 88 koguo ngeigua ni gutuhe bao na ungebaruthi ndatuma ngiri 10 muongerere ha bao ndatuma ngiri 5 muongerere ha bao na nitugucokia ngatho hena bao ingi cia 3x2 cia Cyprus cia feet imwe ni ciringi 44 ndona ni ngiri gana rimwe na magana meri koguo ungiuga baruthi ndatuma ngiri 20 irugamirire bao kana muongerere ha bao nituguciamukira kuma hau indo ici ingĩ ciothe itie na goro facial board irauma ciringi igana na turabatara feet magana meri ma 50 icio ni ngiri 25 imagine facial board irauma ciringi igana pa feet turabatara feet magana meri ma 50 icio ni ngiri 25000 one bag 50 kgs ya meshumari ngiri kenda rolo imwe ya hooping iron ngiri 3 packet imwe ya steel nail magana meri ma 50 kilo 5 cia meshumari ngiri 1 50 kgs roofing nails at 250 each ngiri 12 na magana 5 packet komisia rubber washers icio ni ngiri na 5 na transport ya utora material ngiri 18 nyine je he murata witu koe haha agioa namba 7 dina weta no agioa karatathi arore auge namba 7 ya fio ya gogeria tondu aya riu tuhathie kwe dirisha kwena dirisha ya ngiri 46 ndi nene ile turektagira big 2 o ni igiri actually ni igiri ile uma ngiri 46 tondu imwe ni ngiri 23 riu cigere cire uma ngiri 40 koguo tamakana tuhe dirisha imwe ya ngiri 23 tu ni dirisha igiri nene muno cicere ni ngiri 46 no tuhemwe uri ungi atuhemwe hena dirisha ingi ya ngiri 17 iyo tine na muno ni 1800mm by 1500mm hena dirisha ingi ithatu na imwe rauma ngiri 14 koguo ci ithatu ni ngiri 43 koguo no tuhemwe tu ndatuma ngiri 14 na magana matandatu irugamirire dirisha imwe heicio ugire ithatu hena dirisha ingi ya ngiri 8 na magana 7 iyo no dirisha tonde cia size tofauti hena dirisha ingi ithatu cia size nini na o imwe rauma ngiri 7 koguo ci ithatu ni ngiri 21 hena dirisha ingi ya ngiri 3 na 5 koguo ci ithatu ni ngiri 10 ona no tuhe ngiri 3 na 5 tu arugamirire imwe hena dirisha ingi glass 21 turabatara na imwe rauma 2500 koguo cio thigoka ngiri 52 obscure dito ngiri 5 window sills gocio ikira dirisha ngiri 7 window grills ngiri 10 painting and decorating cicio the ngiri 18 na magana meri imagine ndungiaga kindu ungiheana hau tari wali jira David yuga hiyo ya 3K ni yangu acha nianguke nayo kwa nini hainuki nayo inuka nayo kana ndio kiroko hiki anguka nayo kana ngamuka nayo o wake akahora sema anguka nayo amuka nayo ikuka tiro horo akua anguka kana kuamuka nayo lakini mwaragwa muthite ku handu mukire ale jina we amuka nayo hakuna kuamuka nayo he mundu ngireigua biu ni hedirisha ndagweta angihota kuheana he mundu igua tuindo tutu roofing ndagweta no hota kuheana no heane mabati 10 mabati ibati rimwe ni ngiri 1 na magana 650 ndathie he mirango hena murango wa ngiri Cyprus ici ni Cyprus tiba 50 by ni mirango ya thiini twigikiragwo na bao koguo ni ndirona hena 43 pieces cia bao icio times 800 goka ngiri 34 he hangi Cyprus tiba transom the 3200 hena Cyprus ingio bado icio cia kiria cia wikira mirango ngiri 10 hena ngiri 4 na magana 3 cia quadrant solid flash doors ngiri 40 tu ni mirango ena na o murango ni ngiri 10 panel door
panel dogo cia goro to ne ngiri 35 na fatara nie na igoka ngiri 140 method still double cio ne ngiri 25 magana meri method single ngiri 24 tugoka he ngiri 11 pairs of 100 mm wide steel hinges 3 level mortise lock 28000 rubber door stop ngiri 3 painting coating ngiri 29 tamaka riu tugakorwo riu ona ndirarigwo ni haha ngiguthoma igathira uguo nigathira uguo tukarikia section iyo twako twikirite turathi tugekira mabati mirango na dirisha tukaingira riu finish amen koguo Regina we amuka nayo sawa amuka nayo he mundu raigwa fio hau na no atongerere mabati kana kindu kimwe gicio ndagweta twire tu tugucokia ngatho mini haro ni gwikira namba ya mutungatiri haha na ndirehokeri screen ni bado i house screen ni no utume kiria ngai egukuhotithia no gego chip thiini wa rimba na maundu maria mangi mothe tugubatara ma food namba ni 07 0724 0724 511 057 057 na harĩ madam ngadũmĩire ngiri 6 ndia gũtũmĩire hwaĩ aretwo Jacinta mbeca ciaku nĩ irakinyire na ndiracitũma koguo no chipin nigetha tukorwo tukirikia mwaka uyu na nijui kuma next week turiko tugithie live wega site he kanyamũ turenda kũgũra karetwo Starlink nigetha kũrĩa tutiotangwo nĩ internet koguo nĩ njũĩ next week maũndũ magũkorwo me mega wĩ hau na nĩwaigua kũheana mũrango no I mean ibati onoko nĩ rĩmwe kana mũrango ũmwe kana dirisha ĩmwe hau rĩu nĩho tũrĩ thaa ici ĩtĩkĩrai gũkorwo mũkĩheana 0724 511 057 Steven Mwaura Wakangu haya koguo ndagwikirira hau na ndiwe we mwiroreri urenda kuheana kigatagate ka indo icio hena indo nyingi muno by the way mundu angiheana ona nyingi cio itire na goro koguo tari nyaka tuhe kindu ni njui wana tuhe Regina gutire hindi twana ukariara-ini agaga gutuhe tokorwo wi hau na no ende guchipin na hindu imwe ire turathi haria mai moimire haria mai moimire penye maji litoka ukaona hiyo shimo do you know it's 100 meters deep and wide hata huwezi chungulia juu unaona venye reli huwa inajengewa so kulikuwa mlima saidi hii na mlima saidi ile so chuma ya reli ikajengewa juu kukajazwa na mchanga kule chini kuwekwa ile crofet ya kupitisha maji so kumbe ilikuja ikablokiwa na maji na nini maji ikajaa hapo about 17 million cubic liters ikajaa hapo kwa hivyo it is about negligence hiyo maji ilikuwa imeonekana watu walikuwa washasema mahali ililipuka ikatoka hata huwezi tamani kuchungulia ililipuka peke yake yes kwa sababu ilijaa mlienda hapo kabisa hapa nini in fact kutengeneza hiyo reli ndio irudi kawaida we can spend billions of money hapo tu utengeneza sasa hiyo reli ndio iweze reli ije nini train ije pita hapo tena yes so it has been a journey therefore na by the way tulikuwa mpaka na chairman mwenye amesimamia hawa na yeye aliruhusu watoto wake wa vijana wawili so dalio go nigetha muri oraigwa kuheana itekira kuhe ma unge ora niwe oronio by the way tarora irima riu ndenda urore irima riu hau niho mai maumire mangigakinyira kuria reverend mari kuria kianda mokire na force thank you muno makiri Regina David uruga nimetuma kwa namba yako ni ciakinya Regina David ngiri 3 ni ndaciamukira well received tell nyakanyaka wigona ni gutuma ngiri 3 thank you muno makiri he mundu ngiwe ha uraigua nake ni gutuma ngiri 3 kana ukirie kuhota gutuma twire irima riu urorora wi hari iguru ona ndungienda kurora ona ndungienda guguhiriria haria moimire nigetha maikoroke tuonirie by the way kuria maikorokie na hadhara ile mekire lakini hatukuonyeshwa mahali hiyo maji ilitoka so sio rahisi so 0724 511 057 Steven Mwaura
that is why we are here, tuhakikishe by the way waliachiliwa, so tusipohurumia Reverend tumumalizie, sioni kama serikali hata inakumbuka kitu kama hiyo. Mpaka kutokea kitu kama hiyo tena. Mpaka kutokea kitu kama hiyo tena ndio watakumbuka. Mungu ni mwaminifu. So namba ya Reverend Stephen Mwaura hau 0724511057 niwe mwetekerie go pledge. Wana ugefaro jethera dirisha ile ina goro. Because we are giving. Namba ya hau no utume no pledge, we mwetekerie ukoro ge pledge na nijue Ngai ni agukuhotithia na ikuonekana. So Alfred, watu wakiendelea kutuma, na by the way tushukuru Alfred sababu Alfred alitupea 300,000. 300,000. Wow. Tukalipa engineer ka deposit ka 200 na hiyo 100 nyingine ndio sasa mliona tukikoroga rento jana. Mimi niliacha wakati alisema ati nini kinunurua hata nini. Hata hakungoja. Wow. Wow, I like that. So we really appreciate kwa sababu ya kujitokeza na kupeana. Mungu akubariki sana. At least tuliweza kumove a point, so we are so grateful. Na kama mtu anapeana 300,000, si lazima ukuwe na hiyo 300. Unaweza kuwa utapeana 20, mtu anapeana kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo we encourage you to give vile Mungu amekubariki. Tusaidie tu tumalize hii nyumba because najua next week tuta resume site officially. Tulirudi jana ndio, lakini kwa sababu ya the network is not stable, that's why tunataka kutafuta hii njia mpya, hii mpya zimeletwa na Elon Musk. At least ziko na stability ya internet, so we will be able to talk a lot tukiwa hapo kwa site na ndio tuweze kumalizia. So for now niko na hii list. Kama ungetaka nikutumie hii list ujichagulie, I have this list kwa soft copy, so just come to my inbox nikutumie soft copy ndio uweze kuchagua chenye unaweza. Kuna kitu ya 3,000, kuna kitu ya 9,000, kuna kitu ya 25,000, ya 12,000, kuna kitu ya 1,500, kuna kitu ya 88,000, 1,000. Mabati moja ni 1,650. Can you imagine? Kuna kitu ya 5,000, 7,650. Kuna kitu ya 10,000, 8,000. Kuna kitu ya 4,300, 3,000. Yeah, so I know kuna uwezekano ati unaweza tupea whatever you have na tutashukuru sababu ya hiyo. So Alfred, once again asante sana. Asante, karibu. So kwanza kukoaje? Kwanza kuko sawa. Tunashukuru Mungu. Bado tunaendelea na kazi. That's good. Tunaendelea na kazi na tumepiga kazi kabisa. Tulianza tu juzi na nafikiri pia Reverend alibariki. So progress si mbaya. Yes. Yes. So Zion City Konza tulilaunch na inaendelea vizuri. In fact, unajua tunawaambia previously tulikuwa tumeuzia 1.4 na kuna zile za 1 million, lakini tukarealize kuna ka project kako mahali na hakako far na gate. Najua tulikuwa tunatoka kuitoa kama shukrani, tukaona turudi hapo kwanza tukupatia haka kabla tuanze kupanda huko. Sababu unajua hizo zilikuwa karibu sana. Hii nayo si ati iko mbali. We are talking of 3 minutes from the current Mombasa Road, 500 meters from the old Mombasa Road, 5 minutes from the main gate, Konza City main gate. So when we talk of 690,000 cash na 750 installment and a deposit of 100k, in fact unafaa kuharakisha. Yani unafaa kufanya haraka sababu ikiisha au utapata kitu ya hiyo bei anytime soon. So that 100k deposit na balance unalipa na 6 months. Inafaa you need to take that as an advantage ya kuharakisha. Take 2 or 3 or even 4 because you may not get such a thing anytime soon. Kwa hivyo mimi nataka kusihi uharakishe sababu Zion City kwanza itakuja na itaisha, na mimi sitaki uanze kusema sasa sijui si kuona mwebakisha kitu huko. 690,000 cash na deposit ni 100 peke yake. Na unajua Regina, wacha nikuambie Regina, you need to be in this project. Hii Zion City.
vile design yenye naona siku hizi unajitolea kupeana hapa, mimi naomba neema ishuke. Naomba neema ishuke. Neema ishuke, at least uanze pia kujipata kwa project, kwa sababu especially naweza furahia ukiingia kwanza. Naweza furahia ukiingia kwanza, especially hapa that now that deposit ni 100k na hii plot si ya pesa mingi. Hebu piga simu immediately Regina, sababu you need to be here. Hiyo grace ya kupeana lazima pia iflow mpaka kwa mashamba. So ni vizuri nikuambie uharakishe because deposit ni 100k na kitu moja najua ni ati inaweza isha alafu ujipate ukitaka tukutafutie kitu kama hiyo. I promise you haitapatikana. Hata hii ni vile tulipimia tukaona wacha turudi nyuma kidogo, tukujie mtu mwenye labda tuliacha. Sababu tulikuwa tumetoka na hapo. Tukujie mtu tuliacha, at least pia yeye asiseme ati aliachwa nyuma. So this is one of the na actually imefensiwa, barabara zimekatwa, tumeweka beacons na hiyo price ni inclusive of title deed. Na kama ungetaka kuona kabla ununue, tutakupeleka anytime. You just need to call na tutakupeleka any time. Sawa sawa. So 0706 ndio namba yenye utatumia kuitisha map. 0706 in ya Alfred, 0706 002338, 0706 002338 au yangu 0798 008 008, 0798 008 008. Na sasa ukifanya hivyo wewe utakuwa beneficiary wa Zion City Konza. Si nafikiri by mahali tumefika, we've done 5 projects na tumetoa mpaka title. So title is not a big issue sasa ukidili na sisi because you already know sisi ni watu wenye ikifika ni title hatukuangi na pressure, maana lazima itakuwa unajua tayari iko na actually kwa hiyo pesa tunakuuzia it is inclusive. I would advise you to try and hurry, kwa sababu ikiisha tutajua tutakuwa tu hapa na tutakwambia tu tulikuambia. So make sure you try and uharakisha kidogo, au sio? Kweli kabisa. You know, majority of our clients yetu walikuwa na pesa wakianza step of faith. Step of faith kidogo. And unajua bora umejipanga hivyo, money will always be there for you to do that project. So it's a group. So you're ready to go almost halfway. Almost halfway. So almost halfway we are talking not so kama project imeenda ikiisha. That is it. Yeah, so as Barodi says, you commit yourself, we lock it down, you have your shamba, you have your property ready. Na ni pale pazuri sana, people are really building. Are really building. There's a lot of community that's coming. Now, come and see for yourself, and by the step of faith, you own that property. Yes. Now imagine deposit ni 1,100 only. So hapa sasa ni wewe utaamua. Kama unataka kitu kwanza, na actually unajua ni vizuri kuambia hii barabara uliona ikisemekana inajengwa kutoka yenye president alikuwa ameendea pesa US 400 and I think 70 billion ya kujenga express yenye itaenda mpaka Mombasa. Meaning wakifika hapo watatengeneza old Mombasa Road, ndio waweze kutengeneza pale nje. Exactly. Na unasikia kwa old Mombasa Road we are just 500 meters. So meaning the place will automatically grow. Kwa hivyo this is the best chance kuweza kuwekeza because nafikiri by then hiyo price ita change haraka sana, especially wakijenga hiyo barabara. So make sure you come to my inbox ama kwa Alfred ikiwa una mtu ungetaka aende ya kuone ama uko Kenya na ungetaka kwenda kuona, please call us immediately tukupatie hiyo nafasi uende uone and then upate nafasi ya kununua. I'm happy for those people wenye wanapelekwa site, wameenda kuona zingine tuliwauzia, wanasema wanataka pia huko na wananunua. So we really appreciate for that. Na wale watu wote pia wametutrust na wakaweza kuwekeza na sisi. We are so proud of you.
Asanteni sana. So 0798008008 ni namba yangu, au ya Alfred 0706002338. Make sure umempigia immediately upate na kama ungetaka kuona picha ama video za huko, ili ukinunua uko unajua, kwa sababu labda uko na mtu, hauna mtu wa kutuma hapa Kenya, lakini unataka kutumia picha na videos, si ukuja tu inbox yangu nikutumie hizo picha na videos, alafu nikutumie map, wewe uamue. Na unasikia deposit ni 100k peke yake. So make sure you hurry. Hii project singetaka ikupite. Najua nimeuza hizo za 1.4, 1.3, 2 million, lakini hii ya 690 singetamani ikupite. So harakisha. Haya. Rĩu rĩ tuma gũkũ na nĩ kũrĩkia ndĩrenda kũrĩkia tondũ ndĩna ndagĩka 5 cia gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria. Na ndakwĩra nĩ tũraka kũrĩa Maĩ Mahiũ, tũraka tondũ mũtungatĩri ũyũ ũrona nĩ makorwo nĩ flooding kũrĩa Maĩ Mahiũ, na makorwo nĩ flooding ĩgĩkua nyũmba ciao ciothe na ĩgĩkua andũ, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ thirikari ndĩrĩ yacoka kuo ku respond, na nĩ oigĩte nĩ kũmathamia. Ithuĩ tũkĩona tũtigweterera ndungata ya Ngai ĩconokere mbere ya andũ, tũkĩona tũmĩteithĩrĩrie, tũmĩethere handũ na tũmĩakĩre, at least ĩyo ĩhote gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo, tondũ kiugo gĩtingĩrũgama. Rĩu nĩ twakĩambĩrĩirie gwaka na no tũthiĩte rĩu twĩ rento, na rento tũrenda gwĩkĩra tũrathi, tũcoke twĩkĩre mabati, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria finishing parties ingĩ. Koguo tũrabatara dirisha, tukabatara turabatara mirango na bao turathi icio na mabati, tobe turiki hau tucoka tuikuruke guku thi turikirire tuko tutigarite, na nigetha undu ucio korwo ri mwega. Wewe hau na ni ukwenda gutumirwo list ino ya indo ici nyingi cicitire na goro, no ugure inbox nĩngũgũikiria, watuhe ngiri 20 kana na ngiri 10 kana na ngiri 50, nĩtũgũkena tũnĩnjũ nĩ cigũtũteithĩrĩria handũ. Part of video iria most urgent nicio tũkwamba kũguthũkĩra, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Koguo na mbere ũkũhũthĩra na no wagererio na ati kuhota kuruta indo ici cia hau gĩbaro thirinde na ngiri ĩmwe nĩ kũmũteithia, tũtũmĩre nĩ tũkũmĩongerera handũ, na nĩ njũĩte ona harĩ ona kĩndũ kĩa ngiri ĩmwe thamaka, hena kĩndũ kĩa ngiri ĩmwe kĩa 250, hena kĩa ngiri 3 na kĩa ngiri 500 na icio ingĩ. Na mbere ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai witũ ũkũhotithia nĩ 0724511057 0724511057. Koguo uria Ngai agũkũhotithia, reke mũhunjia by the time akinyĩte mũciĩ akorwo mũkĩrĩte kiu kwenda guteithĩrĩria nakio, na Ngai nĩ agũkũrathima. However, next week nĩ ndakwenda tũgũcokereria nĩgetha tũhote gũthiĩra live kĩharo kana kũrĩa site, na nĩgetha tũhote gũthiĩ tũrĩkĩrĩrie indo nyingĩ iria tũtigĩtie. We nawe weranĩire kĩndũ andũ ũraheana, ĩtĩkĩra tukũhe, tondũ na andũ aingĩ mũno meranĩire indo, na imwe ciacio tũrambindi tũgĩcigwete o haha twĩtire iraheanwo. Koguo ndĩramenya korwo nĩ iheanĩtwo tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Koguo we ũngĩenda gũtwĩrĩra mũrango wĩ mwĩtĩkĩrie gũ pledge, we ũngĩenda gũtwĩrĩra dirisha wĩ mwĩtĩkĩrie gũ pledge kana gũtũhe ona mabati. Ndoiga tũrabatara mabati 140, he mũndũ ũraheania mabati 42 wike, tũgatigia mabati 98. Ibati rĩmwe nĩ 1,650. Ndũgĩtũhe ona okorwo nĩ ibati rĩmwe kana merĩ, na Ngai nĩ agũkũrathima. Kiugo kĩa mũico Reverend tũkĩrĩkia. Kĩrĩa ngenda kuga nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ harĩa tũkinyĩte nĩ tũthiĩte gathabarĩ, na toguo mwaigua nĩ atĩ mahinda maigana tũrarĩkĩrĩria ũhoro wa rento, rĩu tũrorete kũigĩrwo mahiga merĩ twakĩre tũrathi, na nĩ gathabarĩ no twanyitanĩra Ngai nĩ egũteithia na nĩgekũrĩkĩrĩra, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ tondũ toguo mwaigua he kiugo baruthi augire kuma kĩambĩrĩria atĩ tũtingĩhoka ũrĩa thirikari ĩrauga. Matwĩrĩte by the end of June nĩ megũkorwo o mũndũ egwake, no kuma hĩndĩ mokire na makĩranĩra na he kiugo twĩrĩrwo baruthi tumetenga nginya ũmũthĩ twageria kũrora kĩrĩa gĩatenjwo tũtirĩ tuona. Koguo tũramwĩhoya tu
ono gyokagira uri ukuigwa ugo turauga ni ati gutiri na njira twaragia gucaria uria turageragia gukinyira tukaigwa ni athio na ndari bururi-ini wa Kenya koguo mugithira mbere na gutunyitira Ngai amurathime ni tondu tukugia na tha tondu ona kwa turaikara tha ici kwina nditi tondu source of income ni yathirire na ni ciringi 10,000 mweri mukora turaikara koguo bado na kuri ici 10,000 no gathabari koguo tungirikia gwituthie gwitu ri ni tukunyihirwo ni stress na Ngai ni gutuika wa kumurathima Ngai amwike wega mugithira mbere na kunyitanira na ithuĩ na family ndi kunjirite tumwire ni thengio ni tondu ile turonire lento ni yale kantoroni twathi kinya ringi Mungu akubariki sana ndugu kwa sababu ile kazi yote ilifanyika ni wewe ulihusika ile pesa nilitumiwa zako zilienda direct kwa hardware tukachukua machuma na simiti so may the Lord bless you so much Ngai amurathime muno makiria mchungaji tutwaithĩtie Ngai amurathime muno tutingĩrĩ na othe tutindĩkĩte baruthi Ngai amurathime na Ngai amwĩke wega. That's good. Amen. Riu ona in fact ndio gatwĩre andũ aya tũratarget kũhingũra nyũmba ya October, so we need to do something nigetha tũhikahike at least tukorwo tũkĩmĩhingũra mweri-inĩ wa October na definitely tũtigaga kũhingũra na Reverend tũngĩkia gũthiĩ kũu nĩkĩ yes koguo riu ona nĩ njũĩ ũrarigwo nĩkĩ ĩtararĩka tũhingũre koguo ũrĩa wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria moving forward from now we mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩkaguo na Ngai nĩ agũkũrathima tũkũrĩkĩria hau Alfred tuika kuna kitu ungetaka kuongeza Mimi nikushukuru tu and really thankful of course ku support Reverend it was very sad kupoteza jamii yako watoto unajua so if there's one thing that can make people come together is in such situations you know because when you imagine when you can put yourself in the same shoes you want people to come through for you and help so thank you so much for helping him and doing sasa siku hizi wanasema the Lord's work yes hata ukisema nani ashuke ni the Lord's work tunafanya kazi ya Mungu aya thank you so much mugie na mahinda mega asante sana bye bye thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakĩre nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyo
kĩngĩnyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.